Wow. Aya. We ũrahũra mbũhũrĩre o ũguo. Ĩĩ tũgũka hau. Mbũhũrĩre hani ngũkũhũrĩra. Ĩĩ ũguo angĩkorwo nĩ ũratwĩrorera na nĩwe ũrahũra, bothimĩre hani tũkwaria. So yes. Karibu sana thĩinĩ wa Barũthi wa Thayũ TV, we mwĩroreri, karibu nĩgetha tũkorwo tũkĩaranĩria maũndũ merĩ matatũ. Ndiĩrĩga gũka haha live ũguo ũngĩona njũkĩte, oye nĩ kwa hinya wa Ngai. Ĩĩ, so karibu sana and tũkĩrĩ na my good friend. Tũgeithanie ici. Ĩni. Kwĩna sanitizer? Yes. Tũreherwo sanitizer. We nĩ nĩ wambirie producer. We nĩ wambirie nayo. Producer, tũhe sanitizer. Ĩĩ, harĩa. Nĩgetha tũmere corona ti thiru. Ĩni, corona ti thiru. Yes. Otherwise, how are you? Me, I'm good, my brother. Ehe. Nĩ ndĩragatha Ngai Thank you. nĩ ũndũ wa hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩguo. Nĩ tũracokeria Ngai ngatho. Nĩ kũmenya ndĩramenya atĩrĩrĩ, my brother, atĩ thĩinĩ wa thĩ ĩno tũratũra ĩ, nĩ tũratũra thĩ ĩna maũndũ na iũndũ. No rĩrĩ, gatagatĩ-inĩ ka maũndũ macio mothe ĩ, Ngai nĩwe ũtũmĩte tũkorwo twĩ haha mũthenya wa ũmũthĩ. Reke ngwĩre ti kaburi kũiyũrĩte. Ona ti mocarĩ mbarabu ĩthirĩte. Nĩ tha cia Ngai citũmĩte kĩ? Tũkorwo tũrĩ haha na tũkorwo tũrĩ muoyo mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ũndũ wa ũguo ĩ, ndĩragatha Ngai na ngamũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa kanya gaka. Ona gwĩcemania rĩngĩ kuma tũkĩrĩgane. Wambĩrĩria wega ĩ, ta mũtumia wa na hau haitũ gĩcagi oigaga kiugo kĩranjĩraga atĩrĩrĩ, maandĩko maranjĩraga atĩrĩrĩ, atĩ tũmbe gũkirĩrĩria na tũtigakue ngoro, ihinda rĩrorete gũkinya. Rĩu wanjokia kũraihu mũno. Waririkana ũhoro wa kĩrĩa. Watũma ndirikane mũtumia ũcio ĩ, na akĩgeithĩke harĩa arĩ, etagwo nyina wa Mwangi. Nyina wa Mwangi kana Faith, ndiendaga kũmũtengũra mũno, ĩĩ nĩwe woigaga ũguo. Kuma itigana gũkĩhana atĩa? Nĩ ndĩragatha Ngai, toguo ndakorwo ngiuga, na ndĩracokeria Ngai ngatho kuma twĩrĩgane. Tondũ andũ arĩa matwĩroreire, they are excellent people. Na nĩ andũ marespondete na njĩra nene mũno. Na nĩkĩo tũrĩ haha kũmera nĩ ngatho. Na kũmera atĩrĩrĩ, na gũkindĩra ciugo iria twakorwo tũkĩmera mũthenya wa Saturday. Na tũmere atĩrĩrĩ, atĩ ikinya no rĩu, njĩra no ĩyo, na tũcenjetie. Nĩguo nĩguo. Na gatagatĩ-inĩ ka maũndũ macio mothe tũmere atĩrĩrĩ, atĩ kũrĩ we wanakorwo ũkinyĩte mũthia, ũkagurara kana ũkagurario, nĩkĩo twĩ haha mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩguo nĩguo. Nĩkĩo tũrĩ haha hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. We ũkoretwo ũhana atĩa? Niĩ ngoretwo ndĩ mwega. Ĩ nĩ volume ĩyo ndĩrwo ĩ thĩ. Kana nĩwe na ndũĩ ndwanagĩrĩra. Nũ mũraigua thĩ biũ? Reke ndĩkambatambatie. Ĩĩ, niĩ niĩ yakwa rĩ, ah, yakwa niĩ tũtingĩtangana nao. Nĩ moĩ. Nĩ ya wĩ thĩ. Ĩĩ, niĩ volume yakwa ndĩrĩ yarehe thĩna. Ĩĩ, rĩu kuma itigana Jehova nĩ amenyereire na nĩkĩo ndeciria ngũgetie ũtukũ. Maita maingĩ ndianathiĩ ũtukũ mũno, no nĩ nyendaga rĩmwe gũceracera ũtukũ nĩgetha at least tũhote kwarangia. Na ndĩrenda kũmonia Golden Dreamland and Properties Limited, your home, your comfort. Nĩa hĩndĩ ĩyo twanakorwo twĩ haha na, I mean, twanakorwo tũrarĩ kũrĩa mwena wa Masinga na andũ aingĩ matiahotire kũmamenya. Mũgeni, ongeza volume. Mũgeni, uongeze volume. Kabisa. Rĩu rĩ, ngĩgĩtwara andũ Masinga twĩ nawe, no matiamenyire Golden Dream aya nĩa nĩ marĩ wabici. Thaa ici ũguo twĩ wabici-inĩ yao. Ĩĩ, na tũkwendaga gũteretangwo hanini. Wakamũiria nyinũkĩte ndĩ mũnogu nginya ndirĩ ndĩrarĩa ranji wa nyina haha. Ĩĩ, ona no tuge no Ngai ũndeithĩtie gũkorwo nginyĩtie hau itarĩ ndĩrarĩa ranji. Nĩguo, my brother. Na ndakiuga ngĩcere twarangie hanini tondũ andũ aya marokire na njĩra itareciragia. Nĩma, nĩma. Matwire manjia bũrũri tweterere mburoti cia raithi, magĩũkire. Ndakuonia ũngĩ nĩ niĩ atũmĩire mbia, agũrire mburoti inya hamwe hamwe. Ĩĩ, four. Niĩ ma niĩ reke ndĩmwĩre ndirĩ ndona wendo ta ũcio. Mũrahinga hakuhĩ mũhinge project ĩno Nĩ yothe. thiru. What do you mean? Atĩrĩrĩ, Amani Gardens nĩ thiru. Ĩno twarĩkirie nayo ya thutha? Ĩno twarĩkirie nayo nĩ thiru. Yothe? Yothe. Na nĩyo yarĩ na goro? Ĩĩ. Nĩ thiru. You guys, Nĩ thiru. inyuĩ inyuĩ mũrĩ andũ a bata mũno Gũtirĩ ona makĩria. kamwe gatigarĩ, no reke tuge no broti ĩmwe. Na ndĩramenya okĩra ĩ, She's also your friend, eh? Okay, ndĩramenya nĩ ekũrĩha. Tondũ ndaiguire e bũrũri ũrĩkũ tũkwarĩtie nake ta mathaa ũmũthĩ nĩ nyuma mũgũnda. Njũkĩre mũthenya wa Wednesday. Nyuma mũgũnda. Na kũrĩ andũ megũtũmĩrĩte endwa ao. Aingĩ mũno. Oh, have my mũno. friends megũtũmĩte andũ kũu. Yes. Na ndiĩ kana nĩ wona andũ aya othe maragũrire nĩkĩ? No ũcokie kĩũria kĩu. Nĩ twathire live. Andũ aya othe marakũhũrĩire thimũ marakwĩra makuonire gwa Barothi wa Thayo TV. Ũreciria maragũrire nĩkĩ? Maragũrire tondũ wa rĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo Barothi. Wa mbere nĩ kũrĩ kwĩhokwo, kwĩhokeka na kwĩhokerwo. Maũndũ macio, kwĩhokwo, kwĩhokerwo na kwĩhokekwo. Na mau nĩmo wambĩte ũkamahota namo. Kwĩhokwo, kwĩhokeka na kwĩhokerwo. Rĩu ĩ, wona wakorwo na maũndũ macio ĩ, gũtirarĩ na ũndũ ũrarĩ wa gũtinda wa kũng'eng'ana. Mũrango ũrarĩ ta automatic. Na nĩ ũndũ wa ũguo ĩ, ma respond. Na nĩkĩo twĩ haha mũthenya wa ũmũthĩ tũmere atĩrĩrĩ, nĩ ngatho, na nĩ ngatho, na nĩ ngatho, na nĩ ngatho. Tuoka gũcokia ngatho. Tuoka kũmacokeria ngatho. Tondũ through gũtwĩhoka, nĩ mũrahotire kwĩhoka kambuni ĩno ya Golden Dream Land and Properties Limited. Na maita maingĩ nĩ ndĩmwĩraga hingo ciothe ngĩrehe kambuni haha nĩ nyambaga gũthuthuria. I may take 1 or 2 months. Andũ no mone tarĩ thikũ nyingĩ, no na niĩ ngĩkũrehera kĩndũ nĩguo ndĩ sure hatigakorwo na issue. Ona andũ no mone tarĩ mwĩtĩo, tondũ thĩinĩ wa level ya ũmemerekia ĩ, gũtuĩkaga atĩ artist, presenter nĩ etĩi, no rĩrĩ, wĩna wĩigĩrĩrĩki. Ngwĩraga atĩrĩrĩ, na nĩndakũrĩ nginya hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, na gũtũra ngwĩrĩte. Ũrĩa tũreka mũthenya wa ũmũthĩ ĩ, ũndũ ũcio no tũkorio kĩũria. No tũkarũgama gĩtĩ-inĩ gĩa cira, no tũgacirithio. Rĩrĩa ndakwĩhokeire kĩndũ fulani, wekire atĩa nakĩo? Wekire atĩa? Ririkana kũrĩ ũrĩa arĩa mathikire iheo ciao. Makĩrwo atĩrĩrĩ, o mũndũ arutithie kĩheo gĩake wĩ? Wĩra. Tondũ mwene iheo ĩ, nĩ agacoka. Rĩu nĩ tũgakorwo gũkĩũria atĩrĩrĩ, Barothi, ndakũheire favor, ndakũnengerire andũ aya, wekire atĩa nao? Kahũra, ndakũnengerire andũ agurarie, andũ atunye, andũ magereirio ruo, andũ matunyĩtwo, andũ maiguaga kiugo tĩri wona kĩagwetwo, makarũga biti 10 mwena ũrĩa ũngĩ. Atĩrĩrĩ, tondũ nĩwe ndanengire position ĩyo ĩ, wekire atĩa nao? And we are not here to compromise. Tũtirĩ haha gũ compromise na mbeca cia mũndũ, kana ciringi ya mũndũ. Nĩ ũndũ tũramenya atĩrĩ, Barothi, kũrĩ mũtumia wĩ nja wa bũrũri, kũrĩ mũciari wĩ nja wa bũrũri. Actually nginya ũngĩ aranjĩria atĩrĩrĩ, na nĩndĩrona nĩegũtũmĩra even for the new project, aroire broti inya already. Na tũkũgoka tũkaria ũhoro wayo. Akũrire atĩrĩrĩ, atĩ niĩ aranjĩrire ndagũra nĩ ũndũ wa Barothi. Number 2, aranjĩra atĩrĩrĩ, ũmenye niĩ ndĩ nyũkwa. Wanyita? Koguo ũngĩhĩtithia, na nĩ ũngĩhĩtithia, nĩwe mene kĩngĩ kĩngĩgũkora. Ata nĩ kĩndĩ ndĩramwĩra atĩrĩrĩ, niĩ ndirĩ na bata kũigwatĩra kĩrumi kĩa njĩra. Nĩ kĩrumi kĩa njĩra gĩũkaga na njĩra ĩrĩkũ? Woya ciringi ĩyo ya mũndũ, ũmĩhahame. Ũrĩa kũmĩrutithia kũringana na ũrĩa ũmwĩrĩte. Mũico wa ũhoro Barothi ĩ, ũkeyũragia atĩrĩrĩ, karĩ atĩa gwathire? Na nĩguo ndarĩ igweta. Thĩinĩ wa industry ĩno nĩ ũĩ, and me and you know, because we have been in this industry. Nĩ kũrĩ andũ marĩ hau gabere, mbere itũ, no mũthenya ũmũthĩ matiguĩkanaga. No rĩrĩ, nyũngũ ya Ngai nĩ ĩrarega kũrugwo? Wapi. Ĩno nĩ nyũngũ ya Ngai, ndĩagaga mũteng'ũri. Tondũ ũrĩa Ngai ekaga nĩ atĩrĩ, if you compromise, aharagĩria mũndũ ũngĩ nĩ ũndũ wa ihinda rĩu. Tondũ Ngai ndangĩtĩkĩra hĩndĩ ona ĩmwe rũũru rwake kana ng'ondu ciake cithiĩte na mũrĩ, cithiĩte na mũrĩithi. Nĩ ũndũ ũguo Barothi ĩ. Ta reke ngwĩre by the way, ona ũtanathiĩ na mbere. Namba nene ya andũ arĩa magũrĩte mĩgũnda haha, ona matinona. Matwĩhokire ũguo matuonire mũgũnda. Matinatũma andũ ao. Ta rĩu ũcio ũragũrire mburoti inya rĩ, ũcio ũrandũmĩire mbia rĩ. Iria aratũmire mbia ciothe ciĩ haha. Na ndanatũma arehokire ũguo atuonire kũu tũrĩ. Kwanja he ũngĩ ũranjĩra, nĩwona Barothi hau mwarũgamĩte hau ũguo harakwo nyũmba. Na harĩa hangĩ twarũgamie hau hena hakuhĩ na mbembe. Anja hau hakuhĩ na mbembe ndĩrenda kaĩria kau. Atĩ arehoka tu kuona video tuonanirie. The other thing is, rĩrĩa yatũmĩirwo mbia ici ngiri magana matandatũ ma 70. Na nĩ icio nĩ inclusive nginya cia title transfer. Title, yeah, yeah. I mean, ta rĩu mbeca ta ici ingĩtwara kũ surely? I mean, okay, okay, fine, ndiũĩ andũ aya magaga kwĩhokeka nĩ kĩ kĩmagiaga. Rĩu mbeca ta ici rĩ, he mũndũ ũngĩ ndĩrakũrire tũkĩendia, ngĩendia share cia haha Mũrera haha Hiram, andũmĩire 1.2. Ngĩmũprocessera title na nĩ arokire ira. Ndiamenyaga nĩ aroka. Nĩ arokire ira na araneo title yake. Ta imagine mama mabiũ biũ madam ũcio tondũ nĩ njũĩ nĩ aratwĩrorera all the way kuma UK. Atĩ ingĩoire mbeca icio njikie mũhuko kana atĩrĩ, ndiũngĩkehokeka rĩngĩ. Na nĩ kanyamũ kanini gatũre wika. Na reke ngwĩre andũ arĩa matarĩ ehokeku nĩ marĩ thĩna. Ũikaraga na guoya, ũikaraga na Hahũ. wasiwasi, Hahũ. ũtũraga ta ũrethwo, ũiguaga honi yahũrwo ũgecinwo ũrahũrĩrwo. I mean, Andũ nginya ai. reke ngwĩre andũ mareyũria atĩrĩrĩ, mũndũ fulani nĩkĩ aroririo? Ngai aramũririe kĩ? No rĩrĩ, ndũĩ atĩrĩrĩ barũthi, woma kana wona twatigana nawe thiaga gwĩka atĩa? That is it. Nona mũndũ ũcio akorwo atĩrĩrĩ, atĩ ndarĩ na wĩigĩrĩrĩki, akeheria kĩndũ gĩtagwo rĩrĩ ũngai thĩinĩ wake, na wona wehera ĩ, wambagia kũmenyera Ngai. No nĩ tũkũmera, ti andũ othe ega. Ti andũ othe ega. Na ti andũ othe oru. Ũguo nĩ kũrĩ andũ ega na nĩ kũrĩ andũ oru. So mark my words. Na ihoya rĩakwa nĩ atĩrĩrĩ, nguga na rĩu hau nĩho ngũrĩkia naho hau twakorwo tũkĩaria ta Anastasia Karanja. Nĩ andũ aingĩ wanambararia magacoka magathira. No nĩ ho ũndũ ũmwe ndahoya, ona ũngĩkanyambararia, nona niĩ nderutire na kũringana na ũrĩa nderetwo, wona mbeca ithe we ũcironaga nona ũguo ũgaciona ci maratathi, no ndũkonage atĩ mbeca cikwagithagie toro, atĩ he mũndũ ũraikirie mbeca, atĩ ona ũraigua ngĩkũrĩa nĩ ũhoro wa mbeca icio, Aca. ona ũraigua ngĩkwĩra atĩ kana nĩ wĩikirie, no niĩ ona kũu ndirĩ, tondũ warĩ ndĩramenya atĩrĩrĩ, kĩoneki gĩkĩ tũgĩteng'eranĩtie na tũrorete twĩna muoroto ũmwe. Kambuni ĩno ti yakwa, nĩ yaku. No niĩ njũkĩte na andũ aya tũramenderia nĩ ũndũ wa trust ĩrĩa mahete rĩ, I'll make sure nĩ ndakũnyitithania nao, twatuma ndũgũ, atĩ ona ingĩgatuĩka nĩ ndehera kambuni-inĩ ĩno, kana ndathiĩ kũ advertise kũngĩ, nĩ ũgatigwo na andũ makahota gũkwĩhoka nĩ ũndũ waku. That is what I build. I want to build a trust ĩgũtũra. Nawe nguonithie atĩrĩrĩ, hingo ciothe ũgũtũra thĩinĩ wa wendia wa mĩgũnda, andũ manoka na magathira, kambuni cianoka nene na igakira, cianarurumũka ikaiguĩka na marendio-inĩ mothe na igakira. Kĩrĩa kĩamarĩire, ndũkanareke gĩkũingĩre, tondũ nĩ ũkĩũĩ kĩrĩa kĩamarĩire. So na njugaga choice ya gũtuĩka mũndũ mwega nĩwe ũtuaga itua. Ũngĩtua itua nĩ ũgũtuĩka mũndũ mwega na ũtuĩke tofauti kũrĩ arĩa angĩ, ona nginya ma president na ma MP, na ũngĩtua choice ya gũtuĩka MP tofauti na arĩa angĩ, no ũtuĩke. Ũngiuga ndũkũrĩa kĩgĩna kĩa mũingĩ, no uge ndũkũrĩa na wage kũrĩa, tondũ rĩrĩ is a matter of choice. Ũguo no ta And kwĩhia. choices have consequences. Nĩ ta kwĩhia. Ũngiuga ndũkwĩhia, ndũkwĩhia. Ũngiuga nĩ ũkwĩhia, nĩ ũkwĩhia. Ũngiuga nĩ ũkuna watho wa barabara, nĩ ũkuna. Ũngiuga ndũkuna, ndũkuna. So na nĩ wega andũ merute kwĩhokeka, ona kanyamũ kau kani. Kanini. Wahota kwaga kwĩhokeka na na kĩgĩna kĩnene, amba wĩhokeke na matano. Wĩhokeka na matano rĩ, ũkwĩhokerwo nginya ta wĩ imagine mũndũ ũgwĩtwo Fred, mũndũ agĩkĩra akaunti-inĩ yakwa 1.2, mũndũ ũcio anyona online, ndanjũĩ, no Ndoĩ nĩ araigua kwanyu. cia hau cia save. Na ndarĩ na wasiwasi na ndaraga toro na ndakũhe pressure. Ta reke ngwĩre, o tũrĩ hau thĩinĩ wa ũndũ ũcio, kĩrĩa kĩrĩte andũ aingĩ mũno ĩ, nĩwona kwĩhoka kau, Ngai ndangĩgũtrustĩra ngiri akorwo ndũngĩhokeka thĩinĩ wa igana. Nĩguo, that is it. Ngai ndangĩkũhokera igana akorwo ndũngĩtrustĩka thĩinĩ wa ciringi 10. Koguo ĩ, kwĩhokeka, it is also a process, tondũ nĩ ũndũ ũkoragwo na nĩ ũndũ ũbataranagia Ngai na mahoya maingĩ. Na kũrĩ arĩa ithuĩ tũĩ ĩ, nĩ tũĩ atĩrĩrĩ, nĩ tũrĩ ihumbĩri, andũ arĩa ta rĩu waigua ũrĩtwo nĩ hinya, tondũ nĩ ithuĩ tũragwo nĩ hinya, ona nĩ ũragwo nĩ hinya, ũkamwĩra atĩ ndirikana tondũ ngoro yakwa ĩrĩ thĩ, tondũ wendi witũ ĩ, barũthi, na wendi waku ĩ, nĩ ũkorwo atĩrĩ, mũndũ ũrĩa ũrakwĩrorera harĩa ĩ, mũndũ ũrĩa woete namba yaku ĩ, nĩ ateithĩka kũgerera we. Koguo we nĩwe vessel ya mũthenya wa ũmũthĩ. To nginya mũthenya wa ũmũthĩ ũrũgame stadium atĩ ũkorwo nĩ wa wĩna wĩna arũmĩrĩri aingĩ mũno. Nĩwona mũndũ ũcio ũmwe, barũthi, nĩwona mũtumia ũcio ũmwe, nĩwona mũirĩtu ũcio ũmwe, nĩwona tondũ nĩ ũkĩrĩ ta rĩu twĩ haha ĩ, he mũndũ wakũhũrĩra thimũ akwĩra atĩrĩrĩ, niĩ thutha wa rũgano fulani nũmĩrĩire Rũgano rũrĩa ndekĩra thaa 2 cia ũtukũ, niĩ njũĩ nĩ mwaruona. He mũndũ werutĩra kũhe mũirĩtu ũcio nyũmba, mũtumia ũcio nyũmba, atĩ na amũigĩre na gabiacara. Akamũigĩra biacara. Imagine, ta njĩra atĩrĩrĩ, mũirĩtu ũcio e nyũmba ĩyo ĩ, arĩrĩragĩra Ngai akamwĩra atĩa? Ũmenye arĩ nĩ arĩ wa mbere, nĩ ambe arĩ na hũna, na agĩa na nyũmba ya gũikara. Wacia akĩrĩra Ngai arĩmwĩraga atĩa? Nona ke ngwĩre, ona mũgũrũki angĩgakwĩra rathimũ, ndũkanahũthie ũndũ ũcio. Kĩrathimo kĩu nĩ kiumaga mũndũ thutha. Nĩ ũndũ wa ũguo ĩ, Rĩu twĩ haha tũmahe tips. Wa mbere tũmere Golden Dream Land and Properties Limited nĩa. Number two, makwĩre we wendete kũgũra mũgũnda na nĩ ũkoragwo na wasiwasi rĩ, makũhe tips cia nĩkĩ kĩngĩtũma ũgũre mũgũnda, mũndũ aroraga kĩ. Na next week no tũgakorwo haha, Saturday tũkorwo site, no nĩtũkorwo na thikũ haha ya gũthiĩ live, ya gũkwĩra kĩrĩa wagĩrĩirwo nĩ kũrora hĩndĩ ĩrĩa ũragũra mũgũnda, ndũkae kũhenio. Nĩkĩ kĩngĩtũma ũhenio rĩrĩa ũragũra mũgũnda, na ũkũmenya mũndũ mwega nakĩ wa kũgũra mũgũnda nake, Fred? Maũndũ macio nĩmo tũrĩkorwo tũgĩthoma rĩrĩa Na nĩ andũ aingĩ mũno maroria mĩgũnda haha, no tũtanahe mwĩra ũhoro wa mũgũnda, ndũkehere haha, tondũ kĩrĩa tũgũkũhe nĩ kĩa Nĩ gĩa bata. Bata gũkĩra kũgũra. Nĩ gĩgũgũteithia kũhota kũgũra na ũgũre kĩndũ ũramenya nĩ kĩ. Na tũmĩre atĩrĩrĩ, Tips icio tũramathomithia ĩ, to nginya magũre na ithuĩ. Nĩgetha ũngĩthiĩ handũ hangĩ ũrenda kũgũra ĩ, Ndũkanaiywo. Nĩũgakorwo ũmenyete ũũ noguo nĩguo process ya kũgũra mũgũnda ĩthia. Koguo nĩ gĩkeno gitũ to kũgũra tu, atĩ nginya we nĩwahota kwĩrũgamĩra wĩ ta mũndũ kĩũmbe. And we are here to inform and to educate. Nĩkĩo tũrĩ haha. Ngwĩre atĩrĩrĩ, Barũthi, my brother, njĩtagwo Fred Kahũra, hamwe na mũroreri, mũrũgamĩrĩri mũnene wa Golden Dream Land and Properties Limited. Golden Dream Land and Properties nĩa na makoragwo kũ? Golden Dream Land and Properties Limited, it is a registered company under cap ya cap number 17 ya ũhoro wĩgiĩ kũ-register kambuni. So we are legally registered thĩinĩ wa gũkorwo tũkĩendia mĩgũnda. Number two, ithuĩ tũtirĩ maũndũ maingĩ, tũkorwo twĩhokete Ngai namba ĩmwe. Maũndũ marĩa ma mwanya mũno tũkorwo tũgĩka twĩ ta kambuni nĩ marĩkũ? One, ithuĩ nĩ ithuĩ kambuni ya mbere gũkorwo ĩkĩheana title na thikũ 21. Andũ arĩa magũrire mũthenya wa Saturday, na ĩkorwo nĩ wagũrire cash, mũtumia ũcio wĩna ngiri ciake 670, tũgĩkinya mweri 25, ũkanjia title yake na tũkamĩneana haha, na ĩrĩa ĩgakorwo mĩire Wednesday ĩyo tũgathoma rĩtwa rĩake haha. Nĩ mũndũ wothe ũgũrĩ ũratuma site ũmũthĩ, mũndũ twarĩ nake site mũthenya wa Saturday, atare tũgĩkinya mweri 25 mweri ũyũ, even before, I know it is possible, agakorwo ena title yake ha, ena title yake haha. Ũndũ ũngĩ tũkwĩre atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ wa wĩigĩrĩrĩki ĩ, ithuĩ tũtuyaga mbeca cash nĩ ũndũ wa rũciũ. Barũthi, nĩkĩ gĩtũmĩte andũ aingĩ magerere ruo? Nĩkĩ gĩtũmĩte andũ aingĩ matunywo? Twĩ haha to bring sanity as company, ta kambuni ya Golden Dream Land and Properties Limited, ĩrĩa tũkoragwo mwena wa Ruiru, BD House, third floor. We are here to Na bring nĩkuo tũrĩ thaa ici. Na nĩkuo tũrĩ thaa ici. We are here to bring sanity. Twĩ haha kũrehe order, nĩgetha ũrĩa andũ manatunywo, mĩkĩre ya maũndũ ya andũ kwendagĩrio guoya nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo kũgũra mũgũnda ĩkorwo ĩgĩtinũka na ĩkorwo ĩgĩkinya mũthia. Nĩ ũndũ ũguo mũndũ gwĩtwo barũthi ĩ, o kĩndũ nĩ kĩrĩ karũgano wakĩo. Golden Dream Land and Properties Limited ĩ, yaumire kũ? Who are behind this company? Niĩ ndĩ haha ndĩ ta mũrũgamĩrĩri mũnene. Hena our CEO wa mbũĩti ũkĩre mwena ũrĩa ũngĩ. Na Golden Dream ĩ, yumĩte, tareke nguhe karũgano kanini kamwĩra tũmere ũhoro wa mĩgũnda, na twambe tũmacokerie ngatho nĩ ũndũ wa mũthenya wa Saturday oro rĩngĩ, na arĩa mokĩte mũthenya wa ũmũthĩ, na mũthenya ũmũthĩ tũmere he kĩndũ tũmaharĩrĩirie. No tũramba gũkinya hau ĩ, niĩ barũthi kũrĩa njiarĩirwo ĩ, njiarĩirwo itũra rĩa Igegania. Igegania rĩ thĩinĩ wa Gatũndũ North. Ithuĩ tũthiriũkĩirio, tiga gũthiriũkĩrio, mwena ũyũ nĩ kĩmũgũnda, no toguo twarĩ mũgũnda, tuge mwena ũcio wĩ mũrango ũyũ nĩ kĩmũgũnda, na mwena ũyũ nĩ kĩmũgũnda. Ithuĩ maitũ ĩ, mami wa ngũi, nĩkĩo ndĩtaga mũriũ wa ngũi na kahũra ĩ, mami ĩ okagĩra thaa 10 cia kĩroko. Nonyita, okĩra thaa 10 cia kĩroko ĩ, agaikũrũka kĩanda, akahũra nguo, ahũra nguo akambatia mĩkanda ĩna. Icio nĩ nguo citũ thinacara ĩkĩgũtha ũguo ĩ, agatũkĩra tũgathiĩ cukuru. Mami akaingĩra mũgũnda ũcio wa gũtua kahũa. Baba aingĩra mũgũnda wa gũtua kahũa ĩ, agatua kahũa, agatua kahũa, agatua kahũa na agagathura, agakinyia thaa 6 cia mũthenya. Gũkinya thaa 6 cia mũthenya ĩ, agoka agagathura, agacokanĩrĩria, akaiga hau na hurubarũ. Hurubarũ tũrutaga gwa cũcũ. Akaingĩra mũgũnda ũyũ ũngĩ, ũyũ ũngĩ ũguo nĩ wa kahũa na ũyũ ũngĩ nĩ wa ngwacĩ. Akaingĩra ũyũ ũngĩ, akarĩma ngwacĩ, akarĩma ngwacĩ, akarĩma ngwacĩ na agacithura, tondũ rori ĩrĩa yoka kũira ngwacĩ yĩiyĩraga thinacara na nuthu cia hwainĩ, nĩgetha ĩbokerwo yũke marigiti. Koguo yarĩ mũgũnda mũnene wa ngwacĩ. No tareke ngwĩre, mwana ndarĩkia kuma cukuru ĩ, ndokaga ngoya kahũa karĩa, ngagatwara gĩthĩi, ngatwarĩra mwana karithiti na ngamũtwarĩra mbũni. Mbũni nĩ iria cirĩkirie gũthurwo kahũa, iria cia green, nĩgetha cituĩke mbũni, ciũmithio cituĩke mbũni. Ngamũtwarĩra, na hĩndĩ ĩyo ndĩramũtwarĩra ĩ, ndĩna list ya rĩrĩ, indo iria cirendekana thĩinĩ wa mũciĩ. Ndĩmũtũme gacukari kuota, no metĩ ũgũraga kĩndũ kĩnene, tũgũra gacukari kuota, ũgũre mboco ya kĩnyayo, ũgũre ĩ tũindo tũu, ũgũre bataraitha, tũindo tũnini tũnini tũnini, na tũraga nĩ gwĩ ciringi 200 cia mũthenya ũcio. Ndathiĩ kwa mũtumia ũcio ĩ, no igua nguĩte ndathima kahũa, ngamũrehera karithiti, ngamwĩra kahũa gaku ĩ, ndathimĩrwo gĩthĩi, kauma kiro 10 kana kiro 15 kana kiro 20. Ĩno rĩthiti. Ngamwĩra ũndĩhe ĩ, nĩgetha ndwarĩre indo iria ngũrire ĩ, nyite ndwarĩre ma niĩ ndĩgĩtwarĩre mami. Reke ngwĩre ũrĩa gũgũthiĩ. Mũtumia ũcio acokaga riko, akamba agatigĩra nĩndahũna ĩ, tondũ reke ngwĩre, ũkĩa barũthi, ũkĩa ũkĩa no ũtũme wĩinamĩre ngoma, na niĩ nĩ hoyaga niĩ tũtikanakinye handũ ngainamĩra ngoma nĩ ũndũ wa thĩna. Thĩna nĩ mũru. Thĩna nĩ mũru. Tereke ngwĩre, mũtumia ũrĩa nĩaigua ndahũna, agacoka agacoka nyũmba. Hĩndĩ ĩyo tũraria ũhoro wa thaa 1:30, thaa 2 cia hwainĩ. Matuka nĩ hĩndĩ marahingwo harĩa Igegania, harĩa ndonyero. Ngacokera no menye ũrĩa gwĩka, akanengera mbembe baba. Anengera mbembe handũ ha mbeca. Gwĩka atĩa? Ngoya hurumbarũ yakwa na mbembe mĩkimbo 3 ngatwarĩra mami. Mami na Ngai amũtũrie muoyo. Na nĩ ngenaga mũno nĩ ũndũ wa mami ona aciari akwa. Nĩ ngenaga mũno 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 mũno. Mami ũrĩa ekaga atonyaga na thĩiniĩ akĩ agarĩra na twemenya nĩ ndacokire gũtaũkwo maũndũ mau ndĩ mũnene. Akarĩra agoka akahuha mbembe iria agatwĩra twĩkĩre nyũngũ harĩa tũtherũkie mbembe iria. Thĩinĩ wa mbembe iria ĩ nona ngwacĩ iria cithurirwo mũgũnda ũrĩa ũngĩ wa ngwacĩ nĩcio arĩhagwo nacio. Nonyita? Nĩ ũndũ wa ũguo ĩ ngĩkũra ndĩna ruo, ngĩkũra ndĩna ani ndĩna spirit ya rĩrĩ one ndĩna marakara thĩinĩ wakwa. Matĩrĩrĩ nĩkĩ gĩtũmaga andũ aya naigua mena mĩgũnda mũnene ĩ nĩkĩ gĩtũmaga meke mami ũguo? Ngĩkũra ndĩna bitterness ĩyo thĩinĩ wakwa. Na it was ngĩcoka ngĩmĩtua positive bitterness. Atĩ rĩrĩa ingĩrire thĩinĩ wakwa as it grows yaingĩra thĩinĩ wakwa ona yarurumũka ĩ ngahoya Ngai mũno na ngathĩtha Ngai mũno ngĩra atĩrĩrĩ Ngai narĩ korwo mũthenya ũmwe nĩ ũkandeithia ndinũkithie thĩna ũyũ ũkoragwo thĩinĩ wa gwitũ. Niĩ barũthi ndĩmũrutĩre wĩra nĩ Ngai wega proper na nĩkĩo ndakwĩra niĩ ndirabatara kwagithio toro tondũ wĩna ngiri magana matandatũ ma 70 cia kambuni bengi. Ona ndirabatara gũkũhũra thimũ kana gũgũcaria. At your own free time. Na ndirabatara gũkũhe pressure. At your own free time. You'll deposit that money. And we shall still process that document cia mũtumia ũcio mũthenya wa rũciũ ũgũka gũkia. Nĩ ũndũ wa kĩ? Tondũ ruo rũrĩa ndakũrire ndĩna ruo thĩinĩ wakwa ĩ mũthenya ũmũthĩ barũthi ĩ ĩno nĩ golden dream. We are talking of acres. Tũrarĩ nawe mũgũnda. We are talking of acres and acres of land. Factory makũrĩa twarĩ twageire project ĩngĩ na nĩyo tũrarugũria thaa ici. Yes. Ina mũgũnda mũnene still. Tondũ nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ. Nĩ kũrĩ Ngai ũtũmaga atĩ mũthenya ũmwe mũndũ nĩ okĩraga ũtarĩ kĩndũ ũgakorwo wĩna kĩndũ. Nĩ ũndũ ũguo barũthi ndĩkĩgĩrĩ maũndũ-inĩ maingĩ mũno nĩ tũrĩthiaga tũkĩmahutagia tũkĩmahutagia tũkĩmahutagia. Rĩu ĩ kambuni ya Golden Dream ĩ nĩ ũndũ wa ũguo ĩ ngĩkorwo nĩ ndaingĩra venture. Na tũrĩthiĩ kuona your mom. Yes, sure. Ũbatara. Nĩ njĩkĩte research ya mĩgũnda mĩaka. Mĩaka 5 ũyũ nĩ mwaka wa 6. Kũmenya atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩtũmĩte kambuni ciokĩra na mũrurumo mũico wa ũhoro cikagwa. Reke ngwĩre ti maũndũ manene matũmĩte magwe nĩ ũndũ wa kũ divert kĩoneki na kũ divert mbeca cia client. Ũkagũra ngari ndungu ndungu ũgeka maũndũ ũtarĩ na wĩigĩrĩrĩki ũtegwĩka kĩndũ gĩtagwo kĩndũ gĩtagwo financial management. It is a problem. Na nĩyo ĩrĩte kambuni iria nyingĩ mũno atĩ mbeca ciaingĩra ũrathiĩ ũrutĩte ciothe. Nĩ ũndũ wa ũguo ĩ nĩkĩo ũrakora atĩrĩrĩ marĩ kuo no matirĩ kuo. No rĩrĩ kambuni ya Golden Dream ĩrĩ haha mũthenya ũmũthĩ na ĩ haha gũtũra. Na ĩ haha nĩ ũndũ wa kĩ? Ĩ haha nĩ ũndũ wa rĩrĩ nĩ kũrĩ mũtumia wĩ nja wa bũrũri. He mũtumia ũrahũrĩra njĩra atĩrĩrĩ actually nĩ mũtumia ũcio wote number 1 to 4. Thaa ici e US no menya aikaraga Germany. Agĩũka US gũcerera mwana wake. Aranjĩra atĩrĩrĩ kahũra ndoka ũguo ngĩhingĩrio nĩ corona. Thaa ici ĩ atungataga atumia acio akũrũ especially arĩa arwaru. Nĩwona ta njĩra mũtumia ũcio kwanja aranjĩrire atĩ egũkoma kuma thaa 5 okĩre thaa 1. Okĩra thaa 1 ningĩ aingĩre wĩra. Aingĩra wĩra ĩ ekũrĩkia thaa cigana ekũrara ningĩ akĩruta wĩra. Ciringi ĩyo yake wona arĩkia gũtũmĩra ĩ we wĩ relative yake wĩ gũkũ bũrũri-inĩ ĩ ũkamũhũragĩra mbica atĩ nyũmba yake nĩ ĩrakwo, ũkamũhũragĩra mbica atĩ heke, ũkamũhũragĩra mbica bacon, ũgathiĩ thĩinĩ wa internet ũkagugu bacon tondũ rĩu wakora ithuĩ twĩna bacon ũkagugu kana ũgoka send visit ũkahũrwo mbica na ithuĩ ũkamũtũmagĩra arĩkia gũtũmĩra mbeca ciake ĩ mũico wa ũhoro ĩ ndũkamũnengera. Andũ aingĩ nĩ marĩrĩte. Tũraria ũhoro wa rĩrĩ barũthi mũthenya wa ũmũthĩ. Mũndũ wothe ũragũra mburoti mũthenya wa ũmũthĩ, mũndũ wothe ũragũra mũgũnda mũthenya wa ũmũthĩ ti mũndũ mwerũ. Nĩ ta ndiendagĩria andũ erũ. Thĩinĩ wa 100%, 97% nĩ andũ arĩa one atunye. Directly or indirectly. Mũndũ ũcio atũmĩire andũ mbeca cikĩnyua kagera. Na rĩu ĩ ririkana nyũmba citiumana. Ndũngĩmena mamu wanyu tondũ nĩ ararĩire mbeca ciaku. Ndũngĩmena sister yaku tondũ nĩ ararĩire mbeca ciaku. No ũmene kwanyu no ndũngĩmena andũ anyu. Ndũngĩmena andũ anyu tondũ mũico wa ũhoro no magagũthika. Twarie ma. No rĩrĩ andũ nao makohiga. Nĩ ũndũ wa ũgĩ ũcio ĩ nao makarega kũma trust. Andũ maigaga mũrĩmo andũ acio marĩ mbia. Ũngĩmenya andũ a mawĩra Kenyans ĩ ta rĩu ithuĩ tũtirĩ haha thaa ici ũkĩrĩ thaa cigana barũthi? Kuma 10 nĩ ũkwambĩtie kũigua. Na thaa ici tũraria ũhoro wa thaa 4 ĩrorete. Na no igua ndirĩ ndĩrarĩa ranji. Na ndũrĩ ũrarĩa ranji. Na kũrĩa ndĩ. Nĩ ũndũ wa kĩo kĩu ĩ, gĩgatũma kũrĩa akenya ĩ, makahota kũruta wĩra mathaa maingĩ. Na nĩkĩo iguaga kũndũ ta America States, mũndũ araruta wĩra mathaa maya, akaingĩra gũkũ kambuni-inĩ ĩngĩ mathaa maya, gũkũ ĩngĩ akaingĩra mathaa maya. Even in UAE, atĩ mũndũ ahota gwĩka nginya extra time, na akahota kũruta wĩra na mathaa maingĩ. No mũndũ ũcio eyumĩte raha, akeyuma kũrĩa na kũnyua, akeyuma maũndũ mothe, agatũmaga mbeca Kenya. Agũre gaburoti akĩrũga. Agũre gaburoti, acoka akore gaburoti kau nĩ rĩera. Nĩ ũndũ wa ũguo ĩ, nĩkĩo tũrĩ haha. Na nĩ ũranjĩrĩire wega mũno. Kũrĩ andũ makoretwo magĩkũria ũhoro wĩgiĩ buroti cia raithi. Nĩkĩo kambuni ya Golden Dream ĩrĩ haha. Ithuĩ twĩna buroti cia kuma 100,000 nginya ciringi Na 200,000. ndĩretĩkirie, ndoka ndakũrire atĩa? Andũ aingĩ nĩ makoretwo makĩnjia nĩ marenda buroti cia raithi. Ona ira rĩrĩa ndĩrarĩ Kisanju ira, tondũ nĩ wanyonire Kisanju. Thĩinĩ wa buroti icio tũrendagia cia goro. No maranjĩra barothi iria cia raithi nĩ irathirire. Ona message icio cirĩ o hau. Na nĩ ndĩretĩkirie kumbe marĩ serious makĩnjĩtia buroti cia raitha raithi. Tondũ we nĩ ũronire ũrĩa marokire? Marokire na mũrurumo mũnene mũno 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 makĩria gũkũ kwanyu, tondũ nĩ mendaga buroti cia raithi. Tondũ andũ aingĩ me kũrĩa rĩ, no maremwo, ti othe mangĩhota kũ afford iria nyendagia cia goro, no ndĩciendagia tondũ kũrĩ mangĩ afford. Na nĩ matarũ ithe ndiakwĩra he mũndũ ũragũra buroti igĩrĩ kũu Kisanju cia 1.5 1.5 milioni 3. No kũrĩ ũngĩ ũkũhota kũhotanĩria buroti ta icio inya ici cia raithi. So ndiendaga kũmanda limit, nyendaga mũndũ ethwe harĩa egwĩkinyĩra. Na nĩkĩo nyitanĩra. Na ndienda tũikare haha mũno tondũ nĩ twĩkoragwo haha every week. Ndĩrona twĩna ndagĩka, so far tũikarĩte haha ndagĩka, ndamenya tũikarĩte haha ndagĩka cia rora 30. So ndikuona tũikare haha mũno. No nĩ ngwendaga makĩigue kaũndũ kau, na tũhote kũma introduce project ĩno njerũ, na makĩmenye Golden Dream Properties nĩ a. Yes. Nĩkĩo ndagĩkorwo atĩrĩrĩ, ithuĩ nginya mũthenya wa ũmũthĩ, ũngĩthiĩ kwa registrar wa kambuni, nĩ ũkuona Golden Dream, it is a registered company. Na ithuĩ tũkĩrũmĩrĩire mawatho mothe ma kũ-register company na maũndũ macio. So ndĩrona twĩna ndagĩka 26, ndĩrona tũthiĩ ndagĩka ingĩ 14. Ndagĩka yake ndagĩka 14, icio tũkũ balance maũndũ macio ũrenda kũmera, na kũgweta ũhoro wa project ĩno njerũ tũrarugũria. Na gĩkĩ tũrenda gũkwĩra nĩkĩo gĩa bata mũno gũkĩra nginya kũgũra. Ndĩmere atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa ndagĩka icio 14, kũhũthĩra ndagĩka 4 kũmera nĩgetha ndagĩka 10 tũmere project ĩrĩa tũkoragwo tũrĩ nacio na ũrĩa mĩtaratara ĩrĩa tũrũmagĩrĩra. Ndĩmere atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa maũndũ mothe ĩ, he bata toguo twambire ũhoro wĩgiĩ kwĩhokeka, na kambuni ya Golden Dream nĩkĩo tũrĩ haha. Na ndĩ haha ndĩ ta ũmwe wa arũgamĩrĩri anene, na ndĩ haha kũhũra mũhũri, tondũ ndĩramenya ruo rũrĩa tũgerete. Thĩinĩ wa ũmemerekia barũthi ũrĩa tũkoretwo tũrĩ kuo ĩ, ruo rũrĩa andũ magereire ĩ, mũndũ agakwĩra atĩrĩrĩ, niĩ ndatunyirwo nĩ mũndũ, na mũndũ ũcio barũthi nĩ mũrata waku. Nĩ ũndũ wa ũguo ĩ, ngĩoya ruo rũu, and you see, ngĩĩkĩra kĩratũ-inĩ kĩu, angĩkorwo mũtumia ũcio nĩ ararĩra nĩ ũndũ wa mũrata wakwa ĩ, why can't I solve this problem? Because as a media personality, one thing, one of your roles is to solve a problem to the community. Nĩ gũkorwo ũkĩre toguo wĩkaga, ũkorwo ũgĩsolve mathĩna maingĩ mũno, although ndũngĩmahota mothe. Ona Kristo nĩ augire andũ mũgũtũrania na andũ mena thĩna mũgũtũrania nao, no rĩrĩ ũkũruta harĩa ũkũhota. No nĩkĩo twĩna kambuni ya Golden Dream Land Properties Limited, tũrĩ haha kũruta harĩa tũkũhota. Na harĩa tũkũhota nĩ ha? Atĩ wĩna ciringi 100,000, wĩna mũgũnda na wĩna title. Ithuĩ tũtirĩ gĩbindi kĩngĩ. Wĩna ciringi 200,000, wĩna mũgũnda na wĩna title. Na tũmere atĩrĩrĩ, kũrĩ arĩa othe maragũrire project ya Amani na arĩa maragũrire project ya Masinga Plains, njuge atĩrĩrĩ, brot cia ciringi 130,000 iria twendagia 100,000 cash ĩ, citigarĩte brot 7 peke yake. 7. Ndĩna ndĩciũĩ nginya na mũtwe. Broti namba 72, 71 na 72, broti namba 106, 107, 105, broti namba 14 na namba 27, na broti namba 5. Namba 5 itoka nĩ araririe. Namba 5 muma na mũndũ ũrĩa ũgũtũmĩtwo nĩgetha athione, nĩ njũĩ nĩ egũcoka njĩre haha inbox. Nĩ egũtwĩra. Ũguo so far ĩyo nĩ Masinga Plains kana nĩ Masinga Amani? Place ĩrĩa Amani gũtirĩ. Amani nĩ ĩthirire. Amani nĩ ĩthirire. Ĩrĩa ya ngiri 180 cash. Ũguo twaria ũhoro wa Masinga Plains. Masinga Citigarĩte Plains. cia cigana? Citigarĩte cia 7. Cia 7. Cia 7. Cash nĩ 100,000. 100,000. Na installment nĩ ngiri 130. Yes. Ũngĩkorwo wĩ haha na nĩ ũratwĩrorera na ndwahotire gũtuona Saturday, ũtigĩtie broti 7. Amani Gardens nĩ ĩrathirire. Masinga Plains kũrĩa kwa 100,000 cash, tũtigĩtie broti 7. Ũngĩkorwo nĩ ũgũcienda tũtanoima haha, nĩ ndagwĩkĩrĩra namba haha ũguo. Ĩ Bethi Wanjikũ, Riga sasa nimefunguka macho, sitaogopa na ya 100K. Very good. Ndagũikĩria namba hau, ĩka ĩka ũrĩa ũngĩhota. Felicia Hutchinson, Baruthi, check your phone, I have sent you money to buy food on your way home. Nĩ mandoraga, no andũ akwa nĩ maikaraga makĩngetagia. Ndona kĩndũ kĩingĩra haha, rĩu haki ciakwa cikũnjĩraga nĩ acio ngwĩkĩrĩte thaa 2 cia ũtukũ, no nĩ akiuga nĩ gĩake. Wega wao nĩ macokaga makoiga, nĩ mangenagia tondũ nĩ moĩ nĩ nyendaga kĩrĩa gĩ kĩa mũndũ gĩgathiĩ kwĩ mũndũ. Thank you mũno, Felicia Hutchinson. Ndona ndingĩhũta mwĩho. Rĩu wamenya ngũhĩtũkĩra o handũ. Felicia Hutchinson araiga nĩ arenda ĩmwe. Oh, I want one. Sarah Mwangi aroria ciĩkũ, tũkũmwĩra. Aya, nĩ tũgũkwĩra thaa ici. So nĩ ndagwĩkĩrĩra namba ci haha, na tũiga nĩ mburoti 7 Masinga Plains. Ũngĩenda nĩ ngũgwĩkĩra link ya video ĩrĩa twĩ Masinga Plains, nĩgetha ũmĩone wega twĩ kũu, nĩgetha ũhote ku understand kĩrĩa tũraria ũhoro wakĩo. No nyende ũmũtarĩrie Masinga Plains ĩno ĩha, na nĩgetha ũrĩa ũrahota kũgũra thaa ici rĩ, tũgũkũhe nginya account number, tũkũhe nginya kĩrĩa gĩothe ũkwenda, nĩgetha na nĩ njũĩ producer tondũ akĩrĩ haha rĩ, account icio ndegũkĩnjikĩria WhatsApp-inĩ. Ĩĩ, egũkĩria WhatsApp. Nĩgetha at least na namba yakwa, producer, ndiũ wĩna ĩrĩkũ, no korwo wĩna ĩrĩa ĩra stream, rehe ngwandĩkĩre handũ nĩgetha ũnjikĩrie post haha, nĩgetha ũrĩa ũkũhota gũikia akaunti-inĩ aikie thaa ici, ũrĩa ũkĩhota gũikia M-Pesa-inĩ no atũme thaa ici, nĩgetha tũrĩkie ũhoro ũcio. Mburoti icio 7 tũngĩcininĩra haha, tũingĩre thĩinĩ wa project ĩno njerũ. Ĩĩ, ĩno njerũ. Ĩni. Njuge atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa Masinga Plains ĩ, Masinga Plains ĩ kũrĩa mwena wa Masinga. Masinga nĩ thĩinĩ wa Machakos County, ũgerere mwena wa Garissa Road, wakinya Kivandini wĩingĩre nginya Masinga, nĩkĩo ĩtagwo Kivandini Masinga Town. Wĩingĩre Masinga Town, warĩkia kũingĩra mwena wa Masinga ĩ, kilomita 5 na tware nawe niĩ nyendaga kwĩra andũ kĩrĩa kũrĩ. Kilomita 5 kuma taũni, ti kuma bara, kilomita 5 kuma taũni. Kuma Masinga Town. Kuma Masinga Town. Na Masinga Town nĩ sub county ya Machakos County. Kwĩna Masinga Level 3 Hospital, kwĩna Masinga Police Headquarter, kwĩna Masinga Boys, which is a national school, kwĩna Masinga hau hakuhĩrĩirie mũgũnda, hena Masinga CDF, hena Masinga Vocational Training College, hena Masinga Bible College, kũrĩa arĩa mangĩenda gũkorwo gũthoma theology, kwĩna Sky Lodge, mũkawa wa Sky Lodge, na waimĩra bara ĩyo ĩ, nĩ ũgũkinya Masinga Dam. Masinga Dam is the largest pro dam thĩinĩ wa ũhoro wĩgiĩ ũheani wa thitima, kana gũkorwo ĩkĩruta thitima thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Tiyo ĩkĩrĩ nene mũno. Nĩ ũndũ wa ũguo ĩ, project ĩyo ĩ, ĩna na nĩ wonire ĩna mũtumia warĩ mũkenu mũno, a satisfied customer wagũrire na agĩaka Na agĩaka. Na akiuga ndekorwo gũcoka. Twamũkorire kũu. Twamũkorire kũu akĩruga gĩtheri gĩake, by the way, na tũgĩpakagia ngari gwake nja. Nĩ ũndũ wa ũguo ĩ, ndĩmere atĩrĩrĩ, actually project ĩyo nĩ njega mũno o ũhoro wĩgiĩ no wĩikare, no ĩke kĩndũ gĩtagwo speculation, tondũ rami ĩyo, barabara ĩyo, tondũ nĩ all weather road ĩ, na nĩyo MP arĩ contractor is already on site, arĩtereire gũbandwo, na nĩ tũtindaga kwaria maũndũ ma thirikari harĩa makinyĩte. Twendaga thirikari ĩkaria marĩa mayo, no nĩtũikagia ritho kabere. Nonire kwĩna kwa mũhĩndĩ. Mũhĩndĩ ũyũ arĩmĩte macungwa, akarĩma maembe, na akarĩma gatunda getagwo pomegranate, komamanga. Pomegranate nĩ gatunda gekaga wega mũno thĩinĩ wa export, tondũ export kaimaga ciringi magana mau mũthenya wa ũmũthĩ. Tũmana supermarket kana we kũu ũrĩ thĩinĩ wa bũrũri ũcio ĩ, tondũ pomegranate nĩ mbia cigana? Na nĩ mũhĩndĩ akauma India, ararĩma hau hakuhĩ na project ĩtigarĩte broti 7 tu. Nĩ 130,000, ũrĩhe 50%, icio ingĩ ũrĩhe na mĩeri 6. Na ngwĩre atĩrĩrĩ, kũrĩ mũgũri wa cash nĩ ciringi 100,000 tu. Ngwĩre atĩrĩrĩ, atĩ wagũra ũmũthĩ, ũndarĩre thikũ 21 wĩgwatĩre title deed yaku. Warĩkia gũcaina harĩa ũgũcaina maratathi maku, you just count 21 days, tondũ kambuni ya Golden Dream Land and Properties Limited rĩ, twendagia ready title deed. Ciĩna ready Ready. title deeds. O broti na title yayo, o broti na title yao. Na hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũgathoma rĩrĩ, what is a ready title deed? Hau no tũkathoma, ĩyo nĩguo tũgathoma, what is a ready title deed. Na tũmere mũndũ amenyaga atĩa kĩa nĩ genuine. Yes, na mũndũ amenyaga atĩa title nĩ genuine? Nĩ makinya To marĩkũ? kĩa nginya title. Nginya title. Na mũndũ maũndũ macio mothe nĩmo tũgakũhutĩria, nĩgetha ngwĩre no korwo ndũkũgũrana nĩ mũthenya ũmũthĩ harĩa ũgathiĩ kũgũra, warũmĩrĩra mĩtaratara ĩyo, gũtirĩ mũndũ wakũhenia. Ngwĩre atĩrĩrĩ, project ĩyo ĩtigarĩte kĩ? Mburoti 7 Mburoti peke yake. 7. Na nĩ ciringi 130,000 cash. Nĩ 100,000 tu. Cash nĩ 100,000, wa installment nĩ 130,000. Exclusive title deed. Title deed nĩ ciringi 30,000. Title deed nĩ ciringi That mĩrongo is ĩtatũ. Title transfer. Title transfer nĩ ciringi 30,000. Yes. Mũno atũme mbeca na Western Union. Unaweza nunulia mtu baruthi? Yes, tuma na Western Union. Ndũraga bengi, ndutaga mbeca cia Western Union na ti ciakwa, nĩ cia andũ arĩa ndeithagia, na ciatũmwo na Western Union nĩ njethaga time ya gũthiĩ kũruta. Ona thaa ici he mbeca itũmĩtwo Western Union, actually nĩ my friend, no nĩ cia project tofauti na nitaenda tu huko. Na nĩ Western Union matitĩkagia mũndũ ũrute transaction igĩrĩ. Ũguo nyumaga bengi ĩno ngathiĩ ĩrĩa ĩngĩ, tondũ rĩngĩ ndĩna maita merĩ ndĩraruta. He ũngĩ woria atĩrĩrĩ, mũigaga pomegranate kũrĩa magũraga but between $4 and $5 kamwe. Ndio kweli. He mũndũ ũrĩa obici cianyu Na ciĩkũ? Ũmenye $5 nĩ nĩ 500. Wabici citũ haha tũrĩ nĩ Rũirũ BD House, third floor. Na waingĩra, ona rĩrĩa ũgatũmana ĩ, uge niĩ nyumĩte gwa baruthi. Yes, gwa baruthi. Gwa Period. Baruthi. Hau umĩte gwa baruthi nĩ ũndũ wa kĩndũ nĩ twĩkaga kĩndũ gĩtaga Data analysis. Data analysis. Data analysis. Alright, Umĩte gwa he mũndũ woria atĩrĩrĩ, bado zimebaki? Here nĩ Wangari, citigarĩte mũgwanja, na rĩu kũringana na ũrĩa tũrekĩra namba hau rĩ, wahota gũkora ona tũkĩrĩkia hatigũkorwo kĩndũ ũguo. Here nĩ Wangari, namba nĩ twekĩra hau. Hena namba ya Fred Kahũra, 0729 870 822. 0729 870 822. Namba yakwa nĩ 0798 008 008, 0798 008 008. Ngũhũra namba icio igĩrĩ, kana ũtũ inbox WhatsApp, kana ũhũre WhatsApp call. You're good to go. Ĩni. Ko citigarĩte broti mũgwanja tu. Citigarĩte broti mũgwanja tu kũrĩa kwa Masinga Plains. Icio nocio Masinga citigarĩte. Plains. Masinga Plains citigarĩte broti mũgwanja tu. Na ciĩna ready title deed. Thĩinĩ wa Hakuna thikũ wasiwasi. 21 tũtirĩ nawe haha. Nona wiki iroka, wiki iroka, ihinda rĩroka, tũgakorwo tũkĩmathoma othe. Na nĩ wega tũmere atĩrĩrĩ, hau tũiga installment rĩ, ngiri icio 130 rĩ, deposit nĩ nuthu ya mbia icio, ngiri 65. 65,000 only. The rest you pay na mĩeri 6. Koguo ĩ, thĩinĩ wa mathabu marĩa wĩkaga ma o mũthenya ma gũtũma mbeca gũkũ Kenya, nĩ gũkĩrera twana twaku, ũkĩmarĩhĩra bithi, ũhote kũgayanĩria ha ũhote kũgayanĩria hau. Na tũmere atĩ thikũ 21 ciathira, ũgatwarĩte title yaku kũrĩa ĩrĩ. Very good. Na ũgatwarĩria haha. Yes. Yes, Ũguo nĩguo kũhana kũrĩa kwa Masinga Plains. Hiyo ni Masinga Plains. Amani Gardens tafadhali iliisha. Sasa tutafanya aje? Kama iliisha, iliisha. Gwatirĩ kĩndũ ũthiarĩrĩria ũhoro wa hau kũrĩ andũ mahũrire makiuga marenda commercial plot hau Amani Gardens. Amani Gardens nĩ ĩrathirire. Masinga Plains naiguo tũtige ploti mũgwanja, tũhingie ũhoro ũcio. And we are now going to the new project. Ĩno nayo rĩu nĩ maguta, na nĩ njũĩ nĩ tũkamatwara Saturday. Yes, We will be Saturday. there on Saturday na nĩgetha tũhote kũmuonia ũrĩa ĩhana. Na no githĩ ndũrĩ na mabu yayo? Ndĩna mabu haha. Ĩni, ũkĩrĩ na mabu. Mabu. Na ndĩraigua nginya nĩ ĩrugũririo nĩ amwe arĩa marahũra bado. Actually nĩ broti inyanya nĩ thiu. Inyanya nĩ thiu. Ndahota gũtikenya tondũ karamu gakwa ĩ, ndona nĩ gathiru rangi. Ndahota gũtikenya. No he mũndũ woria atĩrĩrĩ, atĩ broti icio cia Masinga Plains ĩ, nĩ mbeca Oh, umesema ni how much? Tagwo Kevin Yanich. Nĩ 130,000. No kũrĩ mũgũri wa cash nĩ 100,000. Koguo ĩna nginya title transfer nĩ 130. Na obuthi twĩraga atĩrĩrĩ mũndũ, ithuĩ ĩ, no tũgũcainĩre kũrĩ mũndũ ũngiuga atĩrĩ, niĩ nĩ njũĩ nĩ na register macako, kana nĩ ndĩ brother, nĩ ndĩ cousin. Andũ arĩa twarĩria haha nĩ andũ Nĩ andũ very mena much connected. Connection. Yes, very much connected, eh. Ũrĩa tũngĩka nĩ atĩrĩrĩ, tũgũcainĩre, tũkũnengere pini, incorporation, icio ciothe tũgwĩkĩre That is seal. Wahe suggestion ĩyo. No korwo kwenda tũgwĩkĩre transfer, that's much better. Yeah, which is 30,000 only. Maria Maria aroria bũrũri kuna nini huku, nĩ hĩndĩ yoka tũkũmwambia. Okay, ndĩ kwa Golden Dreamland and Pro mũthĩ nduĩkire gandere ya Citizen ĩrĩa nyitaga screen ũkona ĩgĩtũta kona ya kiriki hau. Rĩu nĩkĩo ndaikara ngĩhũgũraga nĩgetha mũndũ one ĩno nĩ kambuni ya mĩgũnda. Mwene nĩ Fred Kahũra. Na tũkoiga wega atĩ nĩ twarĩ mũthenya wa Saturday, nĩ twarĩ kũrĩa Masinga and tukĩhota gũkuonia project igĩrĩ. Masinga Plains nĩyo twambĩrĩirie, tũgĩcoka tũgĩũka kũrĩ Amani Gardens. Na rĩu hĩndĩ ĩyo nginya ndiamenyaga rĩtwa rĩa kambuni, no niĩ nguoya nĩwe njũĩ gũkĩra kambuni. Rĩu ndathiaga kũgweta ngarigana. Rĩu rĩ, Amani Gardens nĩ ĩrathirire, twendagia 180K kũrĩ mũndũ wa cash. 200K kũrĩ mũndũ wa installment. Haya, rĩu rĩ, Masinga Plains ĩyo Amani nĩ ĩrathirire. Masinga Plains ĩyo twambĩrĩire rĩ, ĩtigarĩtie mburoti 7 iria tũroiga wega ciĩna ready title deed. Mburoti ũkĩgũra cash nĩ 100,000 na installment nĩ 130,000 na ũraruta deposit ya 65,000, that is half of the amount, then icio ingĩ ũkarĩha kwa ihinda rĩa mĩeri igana 6. Title nĩ kando, transfer ya title nĩ 30,000. Ũguo hau ũkururĩre na tũkoiga wega title ĩyo ĩrauma thĩinĩ wa thikũ 21 na ti kuma nĩ nyumu, nĩ transfer. Nĩ transfer. Nĩyo ĩrekwo thikũ icio 21 na no yume nginya mbere, but we officially say it's 21 days nĩ ũndũ wa hihi tũngĩndirĩo nĩ ũndũ wa COVID na kĩ. Na tũima atĩrĩ, twatigia mburoti 7. Ndacoka ndaheana namba ya thimũ, ndoiga atĩrĩ 0729 870 822, 0729 870 822. Ĩyo nĩ namba ya Fred Kahũra. Namba yakwa nĩ 0798 008 008 ũngĩenda kwaria nani. Mburoti 7 na hau twahingĩra hau. Kabisa. Yes. Ndĩmere atĩrĩrĩ, ithuĩ tũtiheanaga certificate, tũheanaga title. Na ũtiganu wa certificate na title nĩ kĩ? Au noho ngũhutia tondũ twathomithania ũhoro wĩgiĩ process ya title. Ũtiganu wa certificate na title nĩ kĩndũ kĩmwe. A title, a certificate you possess. Nĩ ta ũguo twĩkĩrĩre gĩtĩ gĩkĩ. No gĩtĩ gĩkĩ nĩ tũgũgĩũkĩrĩria. Nĩ ndĩkĩyũnĩte thaa ici no ti gĩakwa. No gũ-possess, no gũikare wĩikarĩire tondũ wa ũndũ tũreka fulani. Ũguo nĩguo nĩ kanyitĩrĩri. No title ĩ, you are a legal owner legally, kĩwatho, we nĩwe mwene plot ĩyo. Very good. Nĩ ũndũ wa ũguo tũheanaga title, tũtiheanaga certificate. Sabina Njeri, meaning nikilipa cash bado nitatoa 30K za transfer. Exactly. Transfer rĩ, title ĩyo nĩ wagũra mũgũnda. Title rĩ, nĩ waneo, no ndĩrĩ rĩtwa-inĩ rĩaku. Rĩu nĩ kũmĩ transfer. Nake ũrĩa ũkenderia rĩ, nĩ akaruta 30 nĩgetha transfer rĩtwa-inĩ rĩake. Are we together? Yes. So we are good to go. Okay. Rĩu ĩ, twĩna riboti njega mũthenya ũmũthĩ. Yes, we have good news. Thutha wa thutha wa thutha wa thutha wa Amani Gardens gũkũ Rekini Kirira, we have another prime project. Ũtanamahe ũhoro wa prime project rĩ, he mũndũ ũrĩa woi nginya hasara ndangĩrĩha o kahora. No, nĩ ĩtĩkĩrĩtio. Hasara wĩ mwĩtĩkĩrie. Ũraruta nuthu, icio ingĩ ũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 6. Imagine hasara tũmũhete mĩeri ĩyo. 6. Hasara. 6. Ũcio ka inbox yakwa. Na nĩ ũndũ wa hasara, nĩ ũndũ wa kũgweta kiugo, nĩ ũndũ wa kuga nĩwe nĩ hasara ĩ, nĩ atũthinikĩrĩria handũ fulani. Na nĩ ũndũ wa ũguo ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, angĩkorwo no ũhote kũrĩha na mĩeri 6 na ndũrĩ na nuthu, angĩkorwo no ũhote kũrĩha na mĩeri 6 na ndũrĩ na nuthu, twaranĩrie. Good. Producer witũ nĩ mũgũta tondũ ahũrĩra screenshot rĩu ngamũria atĩrĩ, producer, ta rĩu no imagine thĩinĩ wa live stream ngĩ upload, ngĩ upload mbica hau, ngũ upload mbica atĩa thĩinĩ wa live stream? Mĩnyandĩkĩre ndũrĩ, no nginya ũkorwo wĩ handũ wandĩkĩte ũgĩtũmĩrwo. Very good. Ĩni no wageria o nĩ gũtũ o ĩ pole, ndũrĩ mũgũta. Rĩu ndona ici cierĩ gatagatĩ ndinona. So nĩ tũgũikia akaunti ya bengi. Producer itũ ti mũgũta, ndacũnga mũhera nĩ ũndũ ndahoya nĩ kũhoya thĩnjo kana nĩ gũcũnga mũhera? Nĩ kũhoya thĩnjo. O ti gũcũnga mũhera. Gũcũnga mũhera nĩ ũcio tondũ cirokanĩria hamwe, no kũhoya thĩnjo ĩ nĩ kĩrita ritũ, nĩ igua kuo na ũritũ, ndahoya thĩnjo mũno mũno kĩhotagio nĩ waheshimiwa. Gũcũnga mũhera. Waheshimiwa mbokana na rambirambi Ati na pole sana cibũ witũ, ũmũthĩ ndekuonekana mathiko-inĩ. Twĩna rambirambi cia cibũ witũ, ndekuonekana ũmũthĩ kuma na mũcemanio wa maĩ na wa mũnanda. Na rĩu menya atĩrĩrĩ, o itũra rĩu rĩkuĩtwo ĩ, no rĩo andũ a mũnanda marĩ kũ? Mũnanda ũrĩ o kũ? Ĩĩ, ũrĩ o kũu na kuma ona meeting na ndĩngĩtĩririe ũguo cibũ nĩ ararĩ athiĩ kũu ona gũkuĩtwo. Ngai no mwĩhokeku. Nĩ ndekĩra account number hau. So how big is the plot, by the way? Nĩ kĩũria kĩega tũtikugĩte. 50 by 100 kana 80. Sawa sawa. Yes. Very good. Rĩu ithuĩ nĩ tuoherwo nginya NKG nĩ ma inyuĩ nĩ twamuohera na theka. Anyway, so thank you mũno na andũ a Gulf, mũgeithĩke mũno nĩ mũtũsupportete na njĩra nene, andũ a kũrĩa UK, US, Germany, Australia, mabũrũri mothe ma nja wa bũrũri. Netherlands. Nĩkĩ Kenya mataragũra mĩgũnda? Netherlands. Kwĩna igana ũna ndigakorwo na nĩ gũtũikarĩra tũikarĩire. Akenya mwĩ ribaribe arĩa mwĩ gũkũ. Ĩĩ, mwĩ ribaribe. Kagana ti kaingĩ, 65. Ĩni thimũ nyingĩ twamũkĩrĩte actually namba nene nĩ ya kuma nja wa bũrũri. So nĩ wega onawe wĩ Kenya rĩ, wĩcirie ũhoro wa rũciũ. Na kĩrĩa gĩtũmaga andũ aya aingĩ a nja wa bũrũri mende kũgũra mĩgũnda, tondũ nĩ moĩ kũrĩa nĩ bũrũri wene. Mũndũ nĩ akainũka kũ? Kenya. Nĩakainũka Kenya. Agoka gwaka ha? Agoka gũikara ha? Ĩni. Na ũndũ ũrĩa ũmakagia nĩ atĩrĩrĩ, nona mũndũ ũcio oka, tondũ nĩ ebangĩte endia kamwe ĩ, uga atĩ nĩ ũrokire nĩ wĩna mbeca, ta ũrakire kĩmũciĩ, no gwĩbanga. Money management. Mũndũ ũcio no kwĩyuma eyuma. Mũtirĩ na ũtiganu, onawe ciringi ĩrĩa wonaga, no nawe no ũhote gwĩbanga. Okay. Yes. Sabina Njeri oria kĩũria auga atĩrĩrĩ, what if nishindwe kumaliza within those 6 months? Tugaga Tũhũrĩre thimũ. Tũhũrĩre thimũ. Tũhũrĩre thimũ. Kau nĩ gakĩci gaku, Sabina. That's so personal. That is so personal. Tuhũrĩre thimũ, Tũhũrĩre thimũ. tũkwaria. Yes. Beth Wanjiku, huko kuna maji ama? Yes. Sabina Njeri, maji, stima, shule ziko? Na nĩ twatarĩirie thĩinĩ wa video cia Saturday. Tũgũgwĩkĩrĩra link haha thĩinĩ wa comment, comment section, na tũgũpinĩra hau igũrũ nĩgetha ũhote kuona, gũ capture details icio ciothe, wone nginya kũndũ kũu ũrĩa kũhana. Tiga rĩu kũria cukuru kana kĩ, nĩwona nĩ ũkũhota kwĩrorera nginya ground ũrĩa kũhana. Ũhoro ũcio ũkorwo ũrĩ mwega. Yeah, sure. So ne tuma na good news itanakũrenga. Good news. Good, good news. Na menya ndagĩka ciakwa rĩ, ndagĩka ciakwa nĩ thiru, tondũ rĩu twĩ 42 na nguga tũtige ndagĩka 40, twĩ ndagĩka 16 rĩu. Already nĩ wiyĩte ciakwa igĩrĩ, he ndagĩka iria ngũkũhete 14. Tũtingĩhũthĩra ci ithatũ. Ci ithatũ, ndagĩka ithatũ. Ĩni. Sawa. Good news. Good news nĩ atĩrĩrĩ, we have this. Ĩretwo Matuu Faraja Gardens. Thĩinĩ wa tagline itũ ĩ, tuga "Golden dream, your home, your comfort." Faraja nĩ kĩ? It's somewhere comfort, comfortable. Nĩ comfort, kimena rĩtwa comfort. Nĩ ũndũ wa ũguo ĩ, nĩ tũkĩte na a very prime project. 10 minutes. Ta mĩoyo rĩngĩ. Ĩno. Nĩgetha mũndũ amĩone wega. Ĩyo. Matawa makwa anga nĩ mara indo ciothe gũkũ nĩ ta cia white, igũrũ ningĩ hanini. Yes, ah, good. Ĩ, rĩu marakĩmĩona wega. Ĩyo nĩyo project. Yes. Icio nĩ mburoti cigana? 172. 172. 73. 73. Yes. So mburoti ici 173 rĩ, ciĩha? Mburoti ici ĩ, ciĩ mwena wa Matu. Ndagĩka 10 tu kuma Matu. Kũingĩra Kivandini ĩ, ũgĩthiĩ kũhinya maguta wakinya hau. Kũingĩra Kivandini? Kũthiĩ kũkinya maguta ũguo ĩ. Reke gũthekia, hau Kivandini rĩ, he mĩgũnda ndagũrire na kambuni ĩngĩ, na nginya ndirĩ ndathiĩ kũmĩona, na ndarĩhire, ndirĩ ndathiĩ kũmĩona. Rĩu we nĩwe aratũmire menye na kũu, na nginya ndiamĩonete. Ndĩndĩ ũrĩa mahana rĩrĩ, no no ngĩhoka mũndũ ndũkoragwo na wasiwasi. Rĩu nĩ ũragĩtũmire ngĩmenye kũndũ kũu. Na nĩ twarĩ kuo, nĩ twageririe kũ Saturday na tũkĩona. Tũkwĩra atĩrĩrĩ, this is another prime project. Handũ hena area view, ka view gathaka mũno, na nĩ tũĩ nĩ tũgagũtwara Saturday. Nĩ ũkonaga view kau ũrĩa ge gathaka. Na ĩkuhĩrĩirie County Lodge ĩrĩa ĩrakirwo nĩ Bwana Mutua, Governor Machakos County. Mabu ĩno no ndũmĩrwo, tondũ nĩ ndĩrambia gwĩtio mabu. Mabu ĩno? Ĩno. We ũrenda mabu ĩno rĩ, tondũ he andũ marenda gũcagũra na mabu. We ũrenda mabu ĩno, reke njikĩrio, kehũrwo mbica wega, njikĩrio. Fresia Hutchinson, ũngĩona ũnjikĩirie kanyamũ ga kũrĩa capa rĩ, nĩ kuga wĩna namba yakwa. Ũka inbox, ngũikĩrie mabu ĩyo oro rĩu. We ũrenda mabu, ũka inbox thĩinĩ wa namba ici ciothe, namba ya Kahũra na yakwa. Nĩ tũgũkorwo tũgĩkũnengereria mabu o haha thaa ici ici. Yes, so atĩ ũgũtũtaragĩria harĩa mũgũnda ũyũ ũrĩ. Mũgũnda ũcio ĩ, kuma Matu taũni ĩ, nĩ ndagĩka 10 tu. Ũkuhĩrĩirie County Lodge ĩrĩa ĩrakirwo nĩ Mutua. Ngwĩre atĩrĩrĩ, Haya. What do you mean? Yes, you know Mutua is the only governor and the first governor gwĩka kĩndũ ta state lodge. He calls it a county lodge. So mũgũnda ũcio ũkuhĩrĩirie kĩ? County lodge. Ngwĩre atĩrĩrĩ, mũgũnda ũyũ wĩna thitima na maĩ. Mũthenya ũmũthĩ ndagera hau ngiuma mũgũnda, tũgakora rwatigire wothe watũrĩtwo, tũgakora grade ĩrutĩte wĩra na ĩkarĩkia. Saturday. Saturday. Na tũgagwa kuo ta mbaa Saturday ĩno. Ĩĩ, tũgathiĩ mũthenya wa Saturday nĩwe roka. Na ĩkorwo nginya wĩ Kenya no wende tũthiĩ nawe, kuja. Tutakupeleka na gũtwarwo ithe ti bure. Nĩ bure, by the way. Gũtwarwo nĩ bure, ũgũkũhũra namba ta mahe namba. 0729 870 822. That is my personal number. Aranĩria nani kana aranĩria na Barothi. You can text me on WhatsApp, 0729 870 822. Nĩyo namba ĩno nyitĩte haha. Akorwo nĩ ũkenda tũthiĩ Saturday, ona nĩ no ũhũrĩre namba yakwa. Akorwo nĩ ũkwenda tũthiĩ Saturday, ũthiĩ wĩyonere na ndĩ na ma wathiĩ ndũgatiga. Let me assure you, tondũ nĩ andũ arĩa twarĩ nao Masinga na Amani Gardens rĩ, ndĩmũigĩre gathiri rĩ, twetigithia thutha rĩ, twangeririe project-inĩ ĩno, mũnene akĩnjĩra atĩrĩ, "Ndikwendaga tũmonie ĩno, reke mambe magũre harĩa." Ningĩ twamonie ĩno. Nĩ ũguo rĩu ningĩ nĩ tũmbuthũra rĩu kĩrĩa nĩ tũmbuthũra njũgũ, nĩ tũmbuthũra mwatũ. Tũrendaga tũmĩrugũrie Saturday ĩno. Ũguo Saturday ĩno tũgakorwo kũu tũkĩmĩrugũria, na niĩ nĩ njũĩ nĩ ũkamĩenda. Mary Wangũi nake oiga nĩ arenda mabu. Mary Wangũi, ũka inbox-inĩ yakwa, 0798 008 008, 0798 008 008. Ũngĩona nĩ ndĩrakũndirĩ ndiragũcokeria message rĩ, ingĩra inbox ya Mr. Kahora, 0729 870 822, 0729 870 822. Vijizaki nĩ hĩndĩ aroka. Karibu Ndiĩ kana sana. nĩ agũconnect, nĩ agũthiĩ connectĩte o kahora. Nĩ So mabu nĩ ndatũmĩrwo. Rĩu gĩũke inbox wĩ ũramĩenda na nĩgetha ngorwo ngĩgũikĩria mabu ĩno. Producer nĩ anjikĩtwo na producer mwega, by the way, mũno, na nĩ ena macicio, ngwĩciria nĩ mũthomu mũno. And you see, it is the kind of the doctors. Macicio matiĩkĩragwo ũguo. Marĩa ma lens ĩrĩa ya kũgucia ĩrĩa ndungu. Yes. Oe. Ũmenye harĩa rĩu Producer, nĩ ũrĩgeithia andũ tũkĩrĩkia. Wa marakaria ĩ, nĩ arĩa mekaga ũũ. Akamaiga haha ũguo. Agakorwo Oiga nĩ arĩgeithia andũ tũkĩrĩkia. Yes. Tũmere atĩrĩrĩ, ta rĩu Fresh nĩ auga atĩrĩrĩ, nĩ agatũma mũndũ. Ona Sabina Njeri rĩ, oiga nĩ agatũma mũndũ Saturday. Alright. Nitatuma mtu saa tu. Okay. Tumere atĩrĩrĩ, project ĩno, it's another prime prime project. 10 minutes from Masinga town. Ah, sorry. Nĩ ndameta kũrĩa Masinga. Rĩu we wĩ Amani Garden. Amani ĩrathirire, baba. 10 minutes drive from Matu town. Coka Kibandini, mũndũ wa Ngai. 10 minutes from Matu town. Kũingĩra Kibandini ĩ, hau wakinya. Ndũmĩre atĩrĩrĩ, mũgũnda ũyũ ĩ, ũriganĩtie na cukuru na nĩ ngũgũtũmĩra nginya gabica gaka. Ĩrĩa wanyonirie hau kĩanda. Ĩĩ, ndakuonirie kĩrĩa ũhoro wĩgiĩ thukuru ĩyo, na nĩ ngũgũtũmĩra ona nĩgetha nawe wĩikarage nako. Maikarĩte metereire mbei. Na size nĩ 50 by 100. Size nĩ 50 by 100. Aya, arĩa maiga gũtirĩ maĩ na thitima. Very good. Ĩretwo Matithini Primary School. Na nĩ ũkamĩona. Yes, nĩ Matithini ũkamĩona. Primary School. Mutuo Mwaki Primary School, nĩ ũkamĩona. Mutuo Mwaki Secondary Mũtu wa School. fire. Mutuo Fire Primary School nĩ ũkamĩona, na nĩ tũkamonia rĩrĩ Mutuo Mwaki ĩ nĩkũ, tũkamonia nginya karĩma. Ngamũtua mwaki. Nĩkĩ gĩtũma hetwo Mutuo Mwaki? Tũkamonia itũra rĩu rĩtagwo Mutuo Mwaki. Na hena thitima na maĩ. Thitima tũgagũzumĩra o mũgũnda guo mwenyewe, wĩna thitima. Mwena ũyũ kwĩna kanitha, mwena ũyũ kwĩna neighbor, mwena ũyũ kwĩna neighbors, mwena ũyũ kwĩna neighbors, mwena ũyũ kwĩna na ti neighbor hivi hivi. Tũgagũzumĩra wone nĩ neighbor gĩthemba kĩrĩkũ, na tũmĩre atĩrĩrĩ, already plot number 1 2 3 4 nĩ njoe. Plot inyanya. Niĩ ndamaka nĩ ihenya rĩa andũ. Kwĩ andũ makoragwo na ihenya rĩũru mũno, tondũ aya rĩ, ona matironete angĩ nĩ kũ nĩ aya marahũra thimũ makĩenda Masinga Plains na Amani Gardens. Marerwo hena ĩngĩ tũrarugũria Saturday, marambia kũmĩgũra ona twathiĩte kuo. Na Na ndĩrona angĩkorwo nĩ nĩguo makĩũria ũrahĩtũkirwo, thogora. by the way, angĩkorwo nĩ ũrahĩtũkirwo nĩ Amani Gardens, this is now your project. This is now your project. Haya, Next year. Grace Muriuki rĩ, te tunauliza plot ciĩna ndĩgakwĩra wifi. Thikũ ici maũndũ nĩ mahũthire. Nĩ twĩ-installagĩra wifi mũciĩ. Nĩ twahũthire. But of course gũkũ nĩ kũndũ kũrakũra, na ndĩreciria kũu kũrĩ o andũ makĩhũthagĩra ona wifi ici. Tondũ no ũhote kũ-installĩra wifi gwaku. Haya, rĩu rĩ, Grace Muriuki, tiga kũngenia Liliana Kwan, nginya nĩwathekera ya Grace Muriuki, araiga ndarĩ gũkũ na agoka 2025. Grace, acha bwana. Haya, hena mũndũ rĩrĩ, hena mũndũ ũretwo Stephen Ndegwa, "How much per plot?" Magi Mwero kuga, "How much?" Tũmere mbei. Tũmere mbei. Andũ a mbere Ona Wanjirũ wa Bakari rĩ, oiga onake ena mburoti hau area ĩyo, ũguo oke matuĩke majirani. Hau mũtwe mwaki nĩho arĩ. Wow. Tũmere atĩrĩrĩ, andũ a mbere na tũkũmatarĩra haha, andũ a mbere 50. Andũ a mbere 50, nĩguo mburoti icio nĩ 173, andũ a mbere 50. Andũ a mbere 50 nĩ 200,000 inclusive of title deeds. 200K inclusive of title deeds. What do you mean inclusive by title? No gĩthũngũ tũtinyitaga wega. Nĩ 200,000 na title ndũkarĩhĩra. Warĩha 200,000, tũrakũrĩhĩra title. Tũrakũrĩhĩra 30,000 cia title. Yes. Andũ a mbere 50, ti othe. Andũ a mbere 50. Andũ a mbere 50. Na ti ũkahũrĩra thimũ next week ũnjĩrage ona wĩ gatagatĩ ka andũ acio 50. Tondũ ũmenye ũgwati ũrĩa wĩho nĩ atĩ kũrĩ andũ maragũra mburoti inya hamwe. Yes. Angĩ makagũra ithano hamwe. Ta bothere inyanya nĩ njeheru, citigarĩte 42. Haya. Inyanya nĩ njeheru. Ndũgĩtare madam ũcio wa USA ena inya. Ũguo twatigia andũ 42. Haya, ũrĩa wa US, Ireland, ndiramenya Ireland ũrĩa ĩtagwo, ena igĩrĩ. Wa Netherlands ena igĩrĩ, icio nĩ inyanya. Wow. Ũguo twatigia mburoti 42 thĩinĩ wa ofa ĩyo ya andũ a 50 a mbere arĩa mekũheo na 200,000 na title nĩ inclusive, ndũkũruta mbia cia title Ndũkaruta ngiri. cia hau thĩinĩ. Hau ithe ti hega? Na nĩ ready title deed. Ready title deed. Yes, tũmere ona warĩha ũmũthĩ thikũ 21. Yes. Rĩu tuge atĩrĩrĩ, tũkinyie hau. Tũkinyie hau. Aya 42 mathira rĩ, acio angĩ makagũra atĩa? Kana tũtige kwamba kũmera? What do you think? Tuge tumere. Twambe tũthiĩ na 42. Nĩ tũtwĩre 42. Tũmere kana tũkuongerera ofa ĩngĩ wona maya mathira. Tũtikae kũmera nĩ makona thĩna, no rĩ. No rĩrĩ, andũ aya mĩrongo ũrĩa tũgeka ĩ, no kana reke tũthiĩ harĩa twamaigĩra ĩ. He ũndũ tũtoĩ, kana aya 42 mũndũ ekũgũra ithatũ ithatũ ithatũ. Na nĩgetha matigũre reke twamaigĩra ĩ, reke tweherie ya nana. Tweherie ya nana, maikare 50. Reke maikare 50. Tondũ no acio ya nana rĩu we nĩwe ũrendetie, rĩu tũtirarĩ thĩinĩ wa ofa. Kamaikare 50. Reke maikare 50. Ũguo ya 50 mũndũ ekũgũra ithatũ ithatũ. Bas. Kũigĩrĩte cianga Bas. 20, 21. Ciothe Na actually less. Yes, less than that. Koguo andũ a mbere 50 nĩ ciringi 200,000 inclusive of title Title deed. deed. Na tũkwĩre atĩ Golden Dreamland Properties Limited tũtiheanaga certificate, tũheanaga title. Na ũyũ ũragũrire na ithuĩ, nĩ mũrakorwo nĩ mũra-engage nĩ timu itũ, mwena ũrĩa ũngĩ, na nĩ ĩramũtũmĩra documents. Tũrenda andũ mecainĩre. Na atĩrĩrĩ, nĩ ũkũnjĩra ũcio wa 670 kana ũkũmũcainĩra kana tũmũtũmĩre document. Nĩ tũkũmũtũmĩra. Reke kaba tũmũtũmĩre. Ecainĩre. Ecainĩre atũcokerie. Nyamũ icio ndĩrenda cithiĩ ũmũthĩ nĩ haiya. Tomorrow is on Thursday. No nginya twĩke ũndũ ũcio rũciũ. Tũmũtũmĩre rũciũ na acokie nĩgetha cithiĩ kwĩ wakiri. Rĩmwe kwĩ wakiri. Friday ciguthũkio macako. Okay, ndagĩka ciakwa ũiyire, ũiyire 14, rĩu ũiyĩte 14 plus iria igĩrĩ, ũiyĩte 16. Na rĩu ũrandĩha. Reke tũgĩe citũ. Tũngĩiya ndagĩka ciakwa, ũmenye thaa ici igĩrĩ, kaingĩ ndĩthiĩ kũrara ngĩ-edit video ciaku. Nĩ editaga video ũtukũ? Ũlũlũ. Nĩ ngomaga wega thaa 8 cia ũtukũ. Nginya ndigagwo atĩrĩrĩ, Ngai atũhete mathaa 24, mathaa 8 ũrute wĩra, mathaa 8 ũkome, mathaa maya mangĩ 8 nĩ make. Niĩ makwa ndiũĩ ũrĩa mathiaga, rĩu ndorete mathaa 16 me, ona ti 16, ndĩ mathaa hakuhĩ 18 ma wĩra, ma Ngai mehana ma gũkoma. The grace is sufficient. Nĩ ũndũ wa barothi ĩ, andũ acio 50 nĩ ũndũ wa barothi. Andũ 50, 200,000 na title ndũkanarĩhire. Reke tũmahũthĩre gĩkũyũ Which tondũ. documents do we need to send? You need to send KRA PIN. Angĩkorwo wĩ nja wa bũrũri na ndũrĩ na gĩbandĩ, ũtũscanĩre passport yaku. Gũkũ no woe mũgũnda na passport. Na ũcoke ũtũmĩre gabica gaku. Ũgũtũma kamwe, kau kangĩ nĩtũgũkũrutĩra. Tũgũkũrĩhĩra kĩrĩa, Ũgũtũma ĩ gabica. Ũgũtũma ĩ gabica, passport, Tũkũrutĩre photo. passport. Photo, photo, nĩ hena passport maita merĩ. Hena passport ĩrĩa ya gũthiĩ nja wa bũrũri, atũscanĩre ĩyo. Arabu photo size ĩ, na tũtũmĩre gabica kau thĩinĩ wa WhatsApp ya- Duplicate. WhatsApp ĩno. Ya 0729 870 822. Kwa barothi. Haya, akĩrĩ kũrĩkia rĩu tũrarĩkia haha. Ndũreke heane namba yakwa tũhingie ũhoro. Andũ a mbere 50 nĩ ũndũ wakwa mekwenderio 200,000 na matikũruta mbia cia title, tũkũmarutĩra. So namba nĩ ndagwĩkĩrĩra hau 0798 008 008, 0798 008 008. Kũrĩ andũ maugaga nĩ marenda kũnyona kana kũhũrĩra na matirĩ na namba yakwa, ĩyo no namba ĩrĩa ũkũhũthĩra. And that's all. Ĩni. Ũkĩgĩa na ũtukũ mwega. God bless you. Good night. We love you. Project ĩno ĩretwo atĩa? Faraja Gardens. Faraja Gardens. Gardens. Matu Faraja Gardens. Na gũtikagĩa na mũndũ wa kuma hau kauge atĩ ona kena Faraja Gardens atĩ rĩu kambia kwendia na rĩtwa ritũ ũmenyerere tũrĩa nĩme. Ĩĩ, nĩ Golden Dream Land rĩu thaa ici he mũndũ marĩtwa maya ma project rĩ me thĩna kuonekana. We. Ahota kumĩra ũngĩona akĩoiga na Faraja Gardens na ararĩ hamwe na ithuĩ hwaĩ wa ira. We menyerere mũno tũrĩa nĩme. Ũcio tiwe. No nginya ĩkorwo nĩ Golden Dream Land And Ĩĩ. Properties Limited. Yes. Your home, Ĩĩ. your comfort. Yes. Yes. Tũmwendete mũno. We love you so much. Thengiũ nĩ gũtũtĩa, Yes. thengiũ nĩ gũtwĩhoka. Ona inyuĩ mũraigithirie na njĩra nene project nginya ya Amani Gardens ĩrathira. Masinga Plains nĩ njũĩ gũgĩkinya kĩroko hatigũkorwo kĩndũ, tũtigĩtie broti 7. Hũra namba icio tũgũ-sort, ũhoro ũcio ũkorwo ũgĩthira. Kabisa. Thank you so much. Yes. Tukutane saa tũ Tukutane saa tũ. kũu rĩu thĩinĩ wa Faraja Gardens, ũmĩonere na maitho. We ũrenda gũgathiĩ, icio namba twakũhe. Tũrĩmaheaga ũhoro haha na Ĩĩ. tũkamatwarĩra ground. That is it. Tũrĩa twamũhe haha ĩ ground. Haha nĩ tũgakũhe bata wa kũgũra mũgũnda nĩkĩ mũndũ aroraga, tũgakũhe facts, ũcio tũgagũtũma site. Ũhoro ũcio ũgakorwo ũthirĩte. Atĩrĩrĩ, Ĩĩ. ndũkĩgeithie producer waku. Producer wakwa ũka haha, kuja hapa, kuja hapa producer, ũka haha. He, ke ngwĩre mwĩroreri horerai o ũguo. Ngai, producer wakwa. Uu. Kai ndĩmwĩre. Yeah? Ha. Tige ndũhorere wone no gũikara thĩ haha we wone ndingĩkũgũithia. Bas. Producer nĩ oka. Mambo, nĩ sanitizĩte? Yes. Ĩ, Producer macio nĩ oka. macicio Aha. nĩ ngirathi iria ngũmeraga. Ya ndagĩtarĩ. Ĩ, na mationekanaga o ũguo. Aha. Ĩ, Ndagĩũka. rĩu kũhana atĩa? Kwega biũ. Na of course ti producer o ũguo. Ti O ti producer o ũguo, Ĩĩ. nĩ mũndũ wĩna taito nene gũkũ. Ta mere we ũkoragwo wĩ ũ? Nĩ niĩ CEO Oh my wa God. Golden Dream Land and Properties Yani Limited. 21st century andũ arĩa mũradiri nao nĩ andũ anini. Yes. We are no longer in that era. Rĩu tũradiri na andũ anini na nĩkĩo wona CEO witũ nĩ wĩ ũyũ na we are happy to see you. Thank Thengiũ you nĩ so ũndũ wa very gũkorwo na much. harĩa ũguo Nĩ ngoragwo. producer wanyu. Mũthĩ nĩ njũrire na Na harĩa. tondũ ndaigua ũkĩra director nĩ egũkũrĩha rĩ, ona niĩ nĩ ndĩrenda kũrĩhwo nĩ gũtuĩka producer. Rĩu hakinya ũguo mũkũndĩha inyuĩ rĩ, ngũrĩhie nginya baĩrĩ nĩ kugĩra ũguo haha itakũhete rũtha. Ndahoya kũrekerwo. Aya nĩ wahoya kũrekerwo, niĩ hoire thĩnjo. Aya hoya kũrekerwo. Coka mũhera. Coka mũhera kana ũhoe thĩnjo. Anyway, njuge atĩrĩrĩ, Strength of a woman looking good. eroreri aku nĩ a bata mũno. Nĩ a bata. Yes. Na ta mũrũgamĩrĩri kana CEO wa kambuni ya Golden Dream, tũkaigua tũtĩkĩte mũno na tũgakena mũno nĩ ũrĩa mathiĩte na mbere na gũtũnyitĩrĩra. Na toguo wa director akorwo akiuga haha, tũmarehagĩra maũndũ marĩa tũramenya nĩ tũkũhota kũhingia. Ũguo rĩ, we wĩ hau wĩ mwĩroreri wa Barũthi na arĩa tondũ ndĩranũtirie andũ aya ndĩmakwĩhokete mũno, tũgakĩmoria atĩrĩrĩ, mũtigĩtĩkĩre gũgĩũka kũ-invest na ithuĩ, mũkinyanĩrie iroto cianyu. Ĩni wĩgwatĩire handũ rĩuga nĩ haku rĩ, kĩu nĩkĩo kĩndũ kĩrĩa kĩa bata mũno mũndũ gwĩtwo Barũthi. Wow. Yes. Ta ruta macicio. O ndute? Aca, About hani ndagĩka ĩmwe. Ndagĩka ĩmwe. Ũrenda ndute nĩkĩ? We amba ũrute ngwĩre. Nĩ ũndũ Ndĩ no ũrute ngũrĩhe. Kwanja nĩ ũramba kũndĩha nĩ kũndua producer. Mwandua producer wanyu ũmũthĩ, no no wega. CEO Bobo. CEO Bobo. He mũndũ waku ndũguga gĩkera. Kũrĩ andũ marakũmenya haha. Njĩtagwo Wambui wa Mwangi. Wow, Yes. aya. Nĩkĩ wa waita Wambui wa Mwangi ta ta mũndũ wa media. Ndũĩ andũ a media nĩo metaga wa, nĩo mongagĩrĩra wa gatagatĩ ka marĩtwa mao. Yes. Nĩkĩ we weka nĩ gũthoma mohoro? Ndarĩ media-inĩ. Ta korwo nĩ mũhunjia ingĩamwĩra hunjia. Thoma Rĩu mohoro. Ũrenda mohoro macio rĩ, tũgathomera mũgũnda Saturday. Ai. Nũra Saturday? Rĩu angĩkorwo mahanĩka thaa ici ũgathoma Saturday, matigagĩkorwo me thaa ici nĩwe nĩ breaking news. Igua thaa ici nĩ breaking news. Rĩu ũkĩmagweta Saturday magakorwo me. Atĩ breaking news ya barũthi gũkorwo acerete thĩinĩ wa kambuni ya Golden Dream. So that is news. Yes. Eh. Na ngaria na mũrũgamĩrĩri mũnene. Imagine. Basi andũ aya nĩ monekaga wabici na uga nataka kuona CEO, nataka kuona manager. Mationekaga. Receptionist rĩ, no no ngĩenda gwĩka he mũndũ anjĩria atĩrĩrĩ, wĩiguithanagie na masoldier na receptionist. Tondũ acio nĩ magakũgiria kuona mũnene na ndũrĩ ũndũ ũkameka. Nĩ ma. Agakwĩra ikara hau, aikaikara akwĩre eh, amesema hakuji kuja kesho. Guoka rũciũ ndũĩ ndanaruta wĩra wa insurance. Naikaraga hau ngerwo anakuja sahi. Na kahetũkĩra harĩa ndĩ. Ngerwo ndiĩ huyo. Ana sign tu check moja alafu atakuona. Eh, gacio gake. Kuna mahali ameitwa kuja saa 8. Na hĩndĩ ĩyo ndĩna thuti na tai. Ah, kũrĩa Britam Insurance. Ndĩratambũrwo ĩyo thuti. Ĩĩ, kĩratũ gĩakwa gĩathirĩire bara itarĩ ndona policy, ndatũragio nguo. Mĩeri ĩno. Harĩa ikagio tigo ĩgũaga. Ĩĩ, rĩu ndĩmetigĩte ma CEO na nene tondũ mathiũrũrũkagio ũguo. Thiĩ ũke rũciũ kĩroko, ngoka hau ngegũtha thaa 3. No nĩwona CEO wa gũkũ Akarũgama nĩ mwega. mũrango-inĩ akanjĩra, bro, nakumbuka. Bro, brother, bado uko hapo? Nakumbuka. Eh, nitakuja saa saa hii saa hii namalizia. Agaikara kaga ofici ũngĩ agetwo. Niĩ ndiretwo. Tondũ niĩ ndathiĩ kũgĩra mbia na angĩ nĩ kũrehe mararehe. Wanyita? Yo, nĩ wanyoneire ĩno Nairobi ĩ. Niĩ njũĩ nĩ kũrĩ Ngai. Ndũkamake. Ndũgakĩmake. Ũkĩribotera Barũthi TV. Ngĩribotera Barũthi TV. Akorwo ingĩokire na maiki ĩrĩa. Eh, nĩgetha Oh, ĩrĩa yakui. Yes. Na Saturday, ndakwĩra Saturday, kũrĩa mũgũnda, tũgakorwo tũkĩribota live on location. Okay. Yes. Agithio nĩ Alice Jerry Mũgwerũ. Ndageithĩka mũno, Alice Jerry Alice. Mũgwerũ nĩ madam tũrateithagia mũthuri wake haha bypass. Ũrarĩ na leukemia. Arorete gwĩkĩrwo implant. Nĩ atwĩroragĩra mũno nake. Rĩu rĩ, ũkĩgĩa na hwaĩ-inĩ mwega. Twakena mũno na nĩ tuona kambuni ĩno nĩ ĩhete mũtumia mweke. Ti kũndũ kũingĩ atumia matuagwo CEO. Ũngĩkona handũ hothe mũtumia agĩtuo C-, ũguo atumia mũrĩ represented. Kona mũtumia agĩtuo CEO, kambuni ĩyo ĩna kĩndũ gĩtagwo two-third gender rule. Thank you. Wanyita? Na koguo nĩ kuonania atĩrĩrĩ, hena mũteteri wanyu haha. Ĩĩ. Wa atumia. Mwĩna Na atumia. mũteteri. Ĩĩ. Na tondũ nĩoĩ ruo rũrĩa mũgeragĩra kũrĩa na mawĩra marĩa mũrutaga, ndangĩenda kuona kana kũmũfail. Ĩĩ. So thank you so much. Na ũkĩgĩe na mahinda mega na ũrutĩre kambuni ĩno wĩra. Amen. Thank you Nĩgetha mũno. ĩkũre ĩtuĩke kambuni nene. Na atumia. Tumage haha tũgathiĩ US gwĩka Of advertisement. course, of course. Tũgathiĩ Germany, tũgathiĩ Australia, tũgathiĩ kũrĩa kũngĩ guothe, diaspora yothe, na tũhote gũkinyia ũhoro ũyũ mũrĩmo. Yes. Thank you so much. Kwĩra atumia atĩa? Tũkĩrĩkia. Atumia ndĩmere atĩrĩrĩ. Thikũ ici nĩo mara invest kũrĩ arũme. Yes, By yes. the way, have you noted? Yes. Andũ arĩa othe mahũrĩte. Nĩ atumia. Okay, funny enough, nĩ magĩrĩirwo nĩ atumia aingĩ kũrĩ athuri. By the way, ndũkamake. atumia nĩo marakũrũmĩrĩra mũno, no nĩ wega, nĩ Menyaga nĩ marakwĩhoka. atĩa gũthiaga. Ũguo atumia rĩ, arĩa maranjĩndorera hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ rĩ, mũtigetĩkĩre kũngũithia. Ndatuire gwĩtwo barũthi wa atumia. Barũthi wa atumia. Funny enough, ona rĩrĩa ndĩrarĩ radio-inĩ, a big number ya arĩa manjĩraga nĩ ngũthikagĩrĩria no atumia na airĩtu. No nĩ wega tondũ nĩ marakwĩhoka, nĩ marona ndũngĩmate. Matingĩũra me mũgima. Mwagithio nĩ GM. Ndageithĩka mũno, Mister John GM. Kang'ara. Ndageithĩka mũno, John. Yes. So, mũkĩrĩ arathime ona inyuĩ, mũrute wĩra mwega, clean business. Mũtikagĩe na tamaa. Tamaa nĩyo yanani na andũ aingĩ manakorwo mĩgũnda-inĩ. Na ngĩkoretwo media-inĩ nĩ njũĩ. I know of all these things. Na kĩrĩa kĩrangenia na Kahũra tuona ake akoretwo media, nĩoĩ, so ndarabatara kwĩrwo. Ũguo akĩũra no endire kũra. Nĩma. Na tondũ ena advisor makoretwo media-inĩ rĩ, na ona GM wanyu nĩ njũĩ nĩ mũndũ wĩna experience, na nĩ mũndũ ũhete gĩtĩo nĩ ũndũ wa experience ĩrĩa enayo rĩ. Nĩ mũndũ ũkũhota kũmũkinyũkithia makinya maigana ũna, na nĩ endete transparency. So I know we are going far. Na ndĩgĩũkĩte gĩtuĩka part. Na rĩu Part ndĩkĩrĩ of the haha big rĩ. family. Part of the big family. Nĩgetha na ndĩhote kũmũlink na andũ arĩa mangĩhota kũgũra marĩ diaspora na gũkũ Kenya. And we are thankful nĩ andũ arĩa othe mahotete kũgũra na mũrathimwo mũno makĩria. Marathimwo biũ, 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 biũ. Thank you so much. Tuonana mũthenya wa Saturday. Tuonane Saturday kũrĩa site visit. Wĩ o kũhũra thimũ, hũra namba icio ndekĩra hau, na nĩgetha ũhote, akorwo nĩ ũkwenda tũgathiĩ Saturday, please hũra namba icio tene nĩgetha tũkũbookĩre gĩtĩ ũgakorwo ho thĩinĩ wa site visit ya Saturday. Oh, yes. Tũkĩrugũria Faraja Gardens. Thank you so much. Matikĩraria thayũ. He maiki yakwa. Na arĩa maragĩtinda magĩtindie wega. Yes. Aha, Thank maiki you. yaku nĩ ĩno. Ĩ maiki yakwa rĩ, nĩwe rĩu haha rĩ, ngũria wĩ watho-inĩ. Eh, no ngũhorerie nginya maiki ndĩ haha tondũ tũticagwo nĩ mau nĩ mũndũ cia IT. Oh, andũ a IT andũ a IT angĩaugire ndũgwĩka show ndũgwĩka. Ĩĩ nĩ athiaga harĩa server-inĩ akahoria ũguo ũgaikara wĩ ũguo ũkaria ithaa igima ũkĩyarĩria ona mũhĩtanirie. So thank you so much na mũ subscribe thĩinĩ wa Barũthi wa Thayũ TV channel. Nĩ tũrathondeka studio njega ta rĩu tini ingĩokire nĩo mangĩokire studio gwakwa. Nĩ tũrathondekaga studio handũ hega mũno, handũ haho nĩ njũĩ nĩũronire mic ĩrakuonia hena kamwene ga kaũndũ karathiĩ na mbere na ĩrambĩrĩria rũciũ, so within short period of time nĩ ũrĩtuona handũ hega hahoreru na hakĩrĩ ona handũ ha kũhũrĩrwo gabica professional. Yes. Mũgoka na GM na CEO na manager director kahũrwo kega ga kambuni hau mwĩkĩrĩte Golden Dreams Land. Yeah. Thank you so much. Ũgĩe na mahinda mega. Asanteni sana. Kĩrĩke monie wabici ũrĩa ĩkĩhana. Rĩu ũkĩra hau CEO. Ĩ nĩgetha makĩone kambuni nĩyo ĩyo Golden Dream Land and Properties Limited. Your home, your comfort. Period.